Riwa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe na hatire gaja ni shesheni hakuhe nawe. Karibu sana tafarira-ini ya kera hwaini wa mothe na togo kumenyithia turamurika horo wigie mathomo na migomo ire koretwo igithii na mbere mathukuru-ini maitu ma secondary. Ni kuri na mathukuru maingi mahingitwo na kirona kiramakia muno ni kuona ginya mathukuru ma gikiro gia C1 kana national schools makirorongana mathukuru ta Lenana, Alliance, Mang'u, Loreto, Limuru, mathukuru macio mothe no tukeyuria hihi thina niki na PS wa githomo guku bururi-ini Muthuri TB Talk araugire gutire mathukuru meguthii kana thirikari de kureka mathukuru mathie mid-term ya tene ni tondu wa mathukuru maria marikite kugoma no twathikiriria o muthenya ni kuri na thukuru uragomwo o muthenya ni kuri na arutwo maranyitwo tene mekugeragia hihi kumudia thukuru mwaki kana maundu ta macio na nikio hwaini wa mothe ngureheire ageni abatare megututeithia gutaukwo ni thina ucio na kutuithania. Twina ndagitari Paul Wanjohi uyu ngwerire ni akoragwo ri muikariri giti wa Committee ya Faith Based Institution thiini wa ngwataniro ya Kenya Private Schools Association. Oho twina mutungatiri Bishop David Thagana onake niwe muthikabu munene wa kanitha wa Glory Outreach Assembly nigetha turore horo wigie utaramu-ini wa githomo na ginya na kiroho hihi mwa kwa ukorwo ciana ici ni maroho moru cigaikirio kana niki gurathie na mbere mau mothe nitukumurika indi mbere nene ndenda nyambe nguhe mbeca kura gwa cheza na urahinya *779# na negugite ndina ciringi 10,000 cia mundu wa mbere ire ndamba kuheana nigetha thutha ucio ri tucoke tukinyite ageni itu hwaini wa mothe. Gordon muga gwarwati kwa biu ni Jumatatu ingi ni Jumatatu njega na twakiuga twambiriri na ciana tondu riri ciana icio nicio igakorwo ire atongoria rucio nicio igakorwo ciri amemerekia rucio na no cigakorwo ciri athamaki a rucio uguo no nginya tucirumbuye na njira ya mwanya nigetha tutigirire ni cikarore kwagirire tondu mathukuru maingi ni marikitie kuhingwo maingi muno na ciana igakeinuka kuri na ingi cirio mathukuru no irathi na mbere na mathomo no turamakio ni acio anini mainukite ni tondu tutiramenya hihi gukuinukangi aigana kungiakinya tariki 24 hindi iria mid-term ibatie gukorwo igithio. Ona ndona hena riri hena ungi watumu haha group-ini ino itu ya guku kwa digital wa kuria Kimana Kajiado tona go no warikia kumudio mwaki so ticieko njega ciekuo no turauga kurora tuone tuteithanie na ageni itu hwaini wa mothe nigetha tuone kana hihi no tuone kihonia kia mathina macio ma arutwo na twende kumenya hihi ni kinyitete arutwo muno makiria a national schools mathukuru tutaitwo ni maragoma ari ni hihi ni gukorwo arutwo aya mateta mao matiamukagirwo ure kwagiriire kana guthiaga atia macio mothe ni tuguteithio ni ageni tu nigetha tumenye na tumenye ithu turi ta aciari itemi riria tubati gukorwo tukinyita nigetha gutigirira ati ciana citu ciathi kuria thukuru itirathi gukuo ni maundu maria ciakora marehanitio ni ciana iria ingi cia kuma kura kungi indi mwana ucio no arekinya na agathi na mbere na kwi behave o uria akoragwo hindi iria ari mucii na aciari yake niguo nini no mbere nene ri Kenya benjitanire mbia ci haha tondu already ciho ni wiki njeru no yuka na mbia njeru uguo agikorwo witagwo Esther igathimo yaku ihingore tondu ri na ciringi 10,000 ciaku 10
na mwitira ha horo ri na teta ko Esther hora star 779 hash kuna ginya ciringi ngiri igana rimwe cia kwihotanirwa hora star 779 hash ora option ithatu no kuya brere ni cheza box na box inya box icio igiri hena box igiri igaranitio ciringi ngiri igana rimwe koguo no ihotanira ciringi ngiri igana rimwe gatagata ka box icio igiri na toguo no ngiri igana rimwe Esther kana ni akomire aikoro ndakomete tu na ikomire yake aha igweta na rimwe yakira Esther igurira thimu igathimo handu hena network the person you have called is not reachable tumugario ringi tutikugira kwamba gutikwe mundu ungi tutageretio uyu nigatha tuone haya esto ya gabeca ici nigetha tuthie twambiririe tabarira acio angi ngumahe o tugithiega na mbere na tabarira ya kera haya ireta na rimwe wacokera kira kaigo kana network gutari haya ya guthie through no gwetha muhotani ungi tondu Esther mukera thimo wa ngiri ciaku ngiri the person you have called is not reachable ucio tigana nake tutwethe ungi tutafute mwingine hapa Simon yuka we muthikiraria thia wa star 779 hash we option ya mbere no gukora box igiri ciena mbia na box igiri itari koguo no ugwire gatakata ga ciringi ngiri imwe macaria hari uri ngiri igana rimwe ena ngiri 10 cia haha no giretio twambiririe tabarira ya kera Macharia duwe thimo Macharia aya thimo Inyusiana cia cukuru mware bakwimenyera ninywe mwihoko wa thutha wona ciari anyu meremo ninywe muthithu wao kendo kifata ikungigaya muciari gikirite magithomo tondu toka no uthire na ugindu githiraga kama na hinya we muru witu atuika ndagitari kama na hinya ranjari witu tuike karani bengi kama na hinya mugai witu tuike mutwari wa ndege migunda itu niciaya na tutinge keiganira twake kana turi magera akorwa nikegaka inywe murorete iguru riri tiga iria baba ino ni thithino yakwa irumye karamu na ibuku kama na hinya weburu witu atuika ndagitari kama na hinya wenjeri witu tuike karani bengi kama na hinya mugai witu tuike mutwari wa ndege yanyu maturaga imenyitetie muthiori eya wakwa ti muthomeo na nguo njega matire mutikana maconore na wanake magimara imeitaga mabeste wanywa bagina thigara no nywe dawa cia kurebia akiri kaharagana kama na hinya we muru witu atuika ndagitari kama na hinya wenjeri witu tuike karani bengi kama na hinya mugai witu tuike mutwari wa ndege Elias. Eh?
Kwerwo atia? Ndimaga. Jito Jeff Mogade akuhuria kuma gukwa Inoro. Okay. Neno ntafarira yakera. Nyanyihia volume ya radio yaku. Nyanyihi volume ya radio yaku. Thank you. Atire muru wa maitu. Ni ruraingira kura gwa cheza. Ni igiraga. Thaa ici uguo turaria nawe ndagwikire ciringi 10,000 niwe mundu wa mbere ndahe mbeca cia cheza hwaini uyu itambiririe tabarira ya kera. Thank you muno. Ungiota kurora thimu yaku ni ukuona ni ciingira. No thi na mbere na guthaka kura gwa cheza urahinya *779 hash. Okay. Ucheze box na ni ukuhotana ona makiria. Thank you muno. Asante sana na ukige na wi mwana uriku? Bezi Kinagovu Javine. Aya, Javine iriku? Javine ya murimo kana ino enge? Javine handu hetagwo Karuangi. Karuangi ndahona. Koguo tikihehete muno? Ugekaga? Kwina heho muno? Itimono. No mbura nĩ njoku thĩ kidogo. Icio ndũkĩmenya tũrĩ ũkũkĩingĩria mũgũnda-inĩ ũkĩgũre gatawa ka heho kana kaũndũ kangĩ? Noguo. Ĩni. Thank you muno. Thank you so much. Thank you muno Elias. Karibu. Asante. Haya, ũguo rĩu ũcio nĩ egwatĩra ciake 10,000. 10,000 rĩu tũgĩthianga na mbere rĩ. Tũkũhe angĩ erĩ atatũ, tũkũhe andũ angĩ atatũ. Nigetha onao makĩigue wega. Niguo. Good. Karibuni sana Bishop. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Gucia microphone wega ugeithie muthikiriria. No keithio na andu a kuria kwa GOA. Nigetha tukiambiriria tabarira. Thank you. Marĩtwa makwa nĩ Bishop David Munyere Thagana. Ndakugeithia muthikiriria wa Inoro FM utuko wa umuthi. Ndakugeithia athikiriria othe akuria GOA kuria Kinagovu. Nĩ njũĩ ya mwanyu mugire mutingĩkoma nginya twarerie ndeto ĩno ndũnyũ njerũ na ndarathi koguo the na arĩa angĩ nao mekũrĩa Nyĩrĩ Karati na maugire nĩ magũthikĩrĩria na arĩa angĩ makĩrĩ gũkũ Nairobi na kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩ haha nĩgetha tũgĩe na ndereti ĩno ya maũndũ maya matukoniĩ bũrũri-inĩ. Akĩrĩguo. Asante sana. Daktari Paul Wanjohi, karibu sana geithie muthikĩrĩria. Asante. Ngwĩciria ngũgeithia athikĩrĩria timwe. Ituga listeners, tutuga listeners. Tukinyagira mundu individually. Nĩkĩo tuga muthikĩrĩria. Tondũ tutageta muthikĩrĩria ũcio mũrũmongani magatuĩka aingĩ. Na nĩguo muthikagĩrio nĩ andũ aingĩ. No rĩu tutageta rĩu we wika na kĩ ũrĩa ũngĩ wika o mũndũ hake. Wow. Ĩni. Reke nani ngeka gaka ngeithie muthikĩrĩria. O harĩa arĩ mũno nyambe ngwete aratakwa especially akuma thukuru cia andũ kĩũmbe bũrũri handũ wa Roma na ndimere atĩ meyumĩrĩrie tondũ tũratigirwo nĩ one of our directors wa thukuru ĩtagwo Infield na rũciũ nĩrwo magakorwo magĩthiĩ mass harĩa St Andrews Nairobi. Njoke harĩa aciari metagwo akuma thukuru ĩtagwo Sharp Education Center mwena wa Embakasi na acio nĩo magũtũmaga njuge atĩ athikĩrĩria tondũ acio hingo ciothe mangĩiguo ũhoro wa Inoro FM gwĩciria nĩ maheaga hinya mũno. Nĩngũmera atĩ magweterera mathikagĩria lugha itũ matigakome nigetha tuhote kumatara tukirunga maundu maria makoniĩ mitugo ya ciana citu tucoke oroho tuge atiriri hena aria angĩ othe thĩinĩ wa bũrũri o haria mangĩkorwo marĩ no ndimorie na gĩtĩo andũ matigakome tondũ ũmũthĩ maũndũ marĩa tũkwaria nĩmo magũtũma magĩe na ũtiganu thĩinĩ wa ũreri wa ciana ciao. Good. Na ndũngĩmera Paul Wanjohi no Dagĩtarĩ Paul Wanjohi no nĩ thengi mũno na nĩkĩekaga nĩ hetwo kanya ga gwĩtambũrũkia gaka nĩ kega mũno kũruta CV ĩni andũ mamenye twĩna ndagĩtarĩ gũkũ tumuceco nĩ ũhoro mwega mũno. Nyambe ndĩmere atĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire thukuru cia andũ kĩũmbe ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya thukuru iria ciĩtagwo cia faith based thukuru cia kĩndini na waigua cia kĩndini tũrauga nginya onokorwo bishop nĩ ambĩrĩirie thukuru no nginya ambe anyone no tioke na kanyamu aca o anjĩra nĩgetha ũmũingĩrie harĩa ngwatanĩro-inĩ angĩgĩa na challenge kahota kũmũteithĩrĩria kana tũkahota kũmateithĩrĩria tondũ tũrutaga wĩra tũhana kĩndũ kĩmwe. So nĩ umbrella body ya
mathukuru ma andu othe mena thukuru ciao kiumbe okay ndio raigua horo wa thukuru cia dini thini wa thukuru cia andu kiumbe ri ni kuga ati hena kiama kiria kinene tugitaga KPSA Kenya Private Schools Association na ni kiama kiri hinya muno na headquarters ciao ci haha Westland. Okay. Riu hari kiama kiu ri gwe thukuru iria ikoragwo citari cia dini na ni hari thukuru cia dini cia dini ciko ci maita meri imwe ni cia Ithiramu na iria ingi ni cia Catholic. Koguo ni ngoragwo na constituency area nene ya thukuru cia sorry ti Catholic Christians a Kristo ni kigatu majuge Catholic PC mena mathukuru ona hata corona Glory Outreach Assembly mena thukuru Glory Outreach magemeambiriria no hega no rugaga atiriri iguru wa macio ni ngoragwo direct thukuru cietagwo Sharp Education Center and Junior School mwena wa Embakasi Kayole Central na Kayole North na iguru wa macio ri no ngoragwo ngitaithia kwariria ciana na reketuge ado young thini wa kambuni twetaga Tree of Life Social and Educational Services ni autarani na kuheana mwerekera kwa andu aria othe mena challenges tukauga ati no muhaka andu maheo kindu gitagwo ohinyu thini wa meciria mao tuga mental health ikoragwo iri the world health ya mundu tondu thiko ici ni wathi gakora andu ukarigwo nginya ati mwana keniendete muiritu makoro mendanite muno oro rimwe ukaigwa ni acid ni acina nginya twana kezio njuru muno ni undu wa kuhingicaniro guku iguru koguo andu aria othe mena maundu macio ri ni ongoragwo ngitaithia na niguo njiraga twana turia tunini twanyona rimwe ndehumbite nguo yakwa ya wira tutigecire ndina cidano yakwa ikorwo ikiuma kanua-ini na nikio nguga ati hwaine wo muthi aria marathikiriria mangakorwo mena issue teo namba yakwa ndikumahe haha no magoko kugwa Inoro mori mundu etagwo Jeff namba yakwa ni mekuheo naona maheo tondu mokaga ingiri ni ndaithagia ciana muno na ni nyendete ciana na ungiona kwagiririo mahe no mahe tukirikiriria aiko ni kuona kwagiriire yo ni turi mahe tukirikiriria eni na tariu tondu tukwaragia na bishop ri akujiraga thomithirie thukuru kuma mwaka wa 88 guchira 88 kinya 98 na ndarora ndona kaituri arika rimwe bishop ari mwarimu ona itakirwero ngedutite mu atiriri ikainge gwiriire ati agikorwo riu hatu na mwarimu inwan mwarimu mutungatiri na mutarani hamwe ni thomithitie thukuru ya Karima Girls National School Nyandarua kuma 1st of April 1988 na 1st January 1998 miaka 10 tabaruki wega ndugu taburukitio wega bishop taburuki wega utuhe no tutariri nginyo riu na makanitha maku matambite nginya thank you ni kamwe kau njitagwo David Munyere wa Thagana da njiarirwo haria Karatina ngathamira Nyandarua ngathomera Nyandarua primary secondary kathie Kijabi matuko macio twathomaga iria cietagwo A level riu ndagithomeire Kijabi A level ngicoka ngithie guthomera warimu cio niguo rore athomeire muno na ngitumwo thukuru ya Karima Girls 1st of April 1988 ngithomithia nginya 98 miaka 10 riu ndiku warimu-ini ngithomithia niguo mwathani akinjitire horo wa kwambiriria kanitha na ngiambiriria kanitha wa Glory Outreach Assembly hau Ndonyo Njeru 1991 kura Kinagofu ni gwitu by the way okay riu ni ku ndatwarirwo ni wira no gwitwika gwitu riu ku ni ku njitaga gwitu ngigithomithia mwathani akihe kioneki gia kwambiriria ngiambiriria hau Ndonyo Njeru tugithio guo tukurite nginya tugikura mabururi maingi riu riria wira wagikorithia muno tukurithio Uganda, Tanzania, Burundi, Congo na bururi uyu counties tofauti ukirituha muno gwika maundu ma administration Kinagofu ndone riria gutari farashi ya guthii twaitaga iria kwari kuru muno nguicio na iria ikora ona andu agima riu taithio tarutani ona ndungiatiririo kwithondeka budget ya iria kana mboga kone andu maragikurehere oro uguo riu koguo hindi yo ngikiona riu ndingihota gutongoria kanitha ndina kuu ngiuka na guko Nairobi na riu mwaka uyu turakungwira mwaka wa 35
actually mwaka wa 2026 thina wa GOA ni mwaka wa celebration cia 35 years ya utungata thini wa GOA ya utungata wa GOA na uguo ndagitari arauga ni twambeirie ginya mathukuru twe GOA Education Center Koudonyo Jeru haria Karima na Daras tugathie kuria Turukana twageria kuhunjiria andu makaga kuigua tondu matire githomo githomete tukambiriria thukuru kana ngaragu ne githomo thukuru ya mbere tukambiriria kundu gicagi etagwo Katuman andu matari maigua githomo ona hanini ikagira muno na tukona ni andu oge muno tugathie gicagi kingi gitagwo na Bwerupus ikagira muno aciari makambiriria kuigwa wiru makauga ati ciana ici tuiroka ikaria githungu na ithuĩ tutiagire na kamweke niki kingigiria ithuĩ na ithuĩ tuthome aya ukwako mahingurira ngumbaru ngamahingurira ngumbaru kundu wita shuga kanitha etagwo Nautin riu ciana igathoma mathaa ma rucini aciari magoka thaa 8 actually merega gwika kiranio gia KCP magicindana na ciana ciao aya o magacindana biũ kona muciari aroka namba imwe mwana agoka igire hinde wengi mwana akarakara muno agoka imwe muciari agoka igire riu na wira wa kuhunjia injiri ukihutha muno tondu maukihota guthoma koguo ucio tukoretwo tukihunjia twina mathukuru macio twina faro leadership no riu kaingi na kaingi andu matumenyaga ni undu wa kurera ciana cia ndigwa to twina micii 8 ya ciana cia ndigwa ciana ngiri imwe ni ihitukiire moko-ini maitu imwe ikarikia thithe wa ciana nyingi na ni ngakungwirwo mweri 20 o mweri uyu anga wina maundu maingi mweri twendire ndwe weekend ona itagwo ya Father's Week Day hau riu ngakungwirwo ta baba wa ciana nyingi na ngorwo ngira chief kuria kwaria mbere ritagwo horo wa overcome obstacles tondu mathina ngani maingi muno horo tamaya maturari horo wa mutugo muthina mangi maingi na ru miaka 35 na miaka 35 mundu macio matatu okay riu macio tugakorwo tugikira guko Ruiru good koguo na ne foundation itagwo Munyere Africa Foundation Munyere Africa Foundation turoraga andu aria akuru tukahe andu aria tubiacara tunini ugina na capital nini ya gwiteithia tugacoka tukaheana scholarship tari January na twambiriirie kuheana scholarship kuria Karima Girls tondu waligase kuria ndagithomiririe na maundu ma civic education na maundu ma governance riu ni Munyere Africa Foundation good yes Ndagitari Paul hedi ndakuri na upbet upbet kana etagwo itago upbet na andu aingi no makorwo matitaukirwo muno no itanatariria hau Jeff Bishop ni angianjira thukuru ici ciao kana na ituikite members a kiama gitu tukiri na gandu ino nginya mundu etete ni athoko ndatuikite igithoko nduri rungu rwa Ndagitari Paul ri no nengero form uthio ihurie muigire rungu Ndagitari ntukwaria thutha wa hema na ngomba nguhe namba ya mutongoria wacio etagwo Reverend Joyce wali mwalimu utani na mutumia wakwa no cirugamagirira ciothe njoke nguhe mwanake turereire children's home etagwo Josephat Mukuvwa na niwe urugamirire cia Kinangofu nigetha riu mwaranirie wega cia githomo to riu ni ndathire ngirikagira mwena uria ungi wa Biblia ngimatigira githomo hau na riu koguo ni tukwa ni ngukuhe namba icio ciothe Jeff reke ndimuria okiuria tu haya fithi yanyu murihagia ta mbeca cigana nikio ndakwira ni wega nguhe namba ya aria mari undu-ini ucio tondu ni tuthia twika kindu gitagwo specialization na tariu ta mwambiriria wa ministry tani na ni uraigua ni kwehera ndirehera tutingie korwo one man bad twendaga tukadelegate na ni njui twambiriria kwaria direct cia mathina maria me cukuru-ini thina umwe kumira ni ati kuri andu makoragwo mari one man bad uria mauga ni final ni koigi uterwo au naguo na generation iria tukire na citi harogo tondu hau niho ngenda kwambiriria njuge ati thini wa Education Act ya 2013 thirikari ikoragwo tuhete category igiri cia mathukuru thini wa bururi witu hari cia andu kiumbe na ni hari cia muingi no nundu wa mathina maria maumirite icagi-ini iria itarĩ na ũhoti mũingĩ hari andu mokire magereire kanitha-ini kana hihi mundu tawe kana mundu ta your brother makauga aca ni tuona andu aya me haha ri ciana ici citire no hoti cingire ha thukuru iria ciĩ goro
na ciana ici citigigana thukuru cia muingi tondu thukuru icio nĩ njihũre kana cia kũraihu kana nĩ mwĩtire kuoro na hanini koguo makiuga atĩrĩrĩ reke twanjie thukuru ciria ona mbere na syllabus oino ya kawaida no cikorwo citingĩtĩka public na citingĩtĩka private rĩu icio nĩcio cietagwo thukuru cia alternative provision of basic education and training nĩcio cietagwo APBET. Na rĩu APBET rĩ nguga cianyitire thĩng'a wega rĩrĩa mũgathe the late Kibaki oereire na nĩ makinyũkĩtie makinya mega tondũ thirikari nĩ yacia appreciate mũno na nĩ kũrĩ hingo mamaheaga nginya mbeca cia capitation o ta cionaga thukuru cia mũingĩ ikĩheo nĩ maheagwo capitation nĩgetha mahote kũgũra mabuku mahote kũgũra desks na indo ingĩ gĩtũmi nĩ atĩ thukuru ici ciumĩte icagi-inĩ iria itarĩ na ũhoti kana iria ciumĩte kũrĩa kwaru mũno na kũigua kũrĩa andũ a ngamĩra yani na ndirauga atĩ andũ a ngamĩra nĩ andũ a thĩni no andũ arĩa makoragwo matarĩ na mĩciĩ ya handũ hamwe maikaraga makiumaga haha magathiĩ harĩa hangĩ magathiĩ harĩa hangĩ nĩcio twĩtaga ASALs, arid and semi arid area kana regions koguo rĩ thukuru icio nĩ thukuru cia bata mũno tondũ thĩinĩ okonta gũkũ Nairobi twĩragwo atĩ nĩcio cioete ciana iria nyingĩ mũno na kĩrĩa gĩatũmĩte kana gĩatũmaga hingo ngoro ndĩ na bata mũno gũcibuatĩrĩra nĩ ndendaga ku make sure ati thukuru iria ciĩ kũndũ ta Mũkuru kũndũ ta Mathare kũndũ ta Soweto ya Kayole nĩ ciokĩra na nĩgetha ciana citũ ciothe cikoragwo ciĩ handũ safe na nĩ iraheo gĩthomo kĩrĩa tũngiuga na gĩthũngũ quality na arutani arĩa marathomithia ciana icio rĩ nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki wa ũrĩa mwega nĩkĩo aigua ngĩũria Bishop ũhoro wa bithi nĩgetha amenye kana hihi thukuru yake ĩgũkorwo ĩrĩ mwena wa private kana ĩgũkorwo ĩrĩ mwena wa APBET tondũ wone rĩu gũkorwo nĩ ta private thukuru ĩgũkinya handũ ĩrarĩhia ciana ngiri 20 gũthiĩ na igũrũ ĩyo ndĩngĩtwo nĩ APBET ĩyo nĩ private no rĩu cigĩ cia APBET nĩ gũthiĩ handũ gakora atĩ mararĩhia o mbeca ciganĩire tu o kũrĩha mwarimũ kana kũrĩha nyũmba ĩrĩa maraikara magacoka rĩu magetha Conta Foundation to ya Bishop ĩgokaga kũmateithĩrĩria ĩkamarehagĩra kĩndũ hihi okorwo nĩ kĩndũ kĩnini gĩkarĩha rent gĩkarĩha arutani amwe koguo ndikana wanyita wega ndataũkĩrwo koguo rĩ ũmenyage rĩu kĩrĩa twarwagĩra hagĩe na kategori ya gatatũ twaguga ya mbere nĩ ya mũingĩ private na rĩu icio APBET icio rĩgwo cigĩtwo alternative na nĩ twakinyũkirie makinya maingĩ na njuge nĩ ngatho harĩ mũmbunge ũrĩa wĩkuo kũndũ tũgwĩta Mathare wĩtagwo Honorable Anthony tondũ Oluoch nĩ atwarĩte ndereti itũ mbunge maita merĩ na rĩu ĩrĩa ĩkuo rĩ rĩu niĩ ngiuma nĩgetha thiĩ rĩu mwena wa Kenya private ndamenyire rĩu nĩ ndamakĩria mwena ũrĩa Anthony akĩoerera na rĩu kĩrĩa biru ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩ that reading hakuhĩ kũhĩtũka nĩgetha thukuru icio cituĩke recognized kana imenyekane nĩ thirikari na ciheagwo ũteithio aidha makaheo personnel kana makaheo capitation na material iria ingĩ tondũ rĩrĩa economy yarĩ njega rĩ makaheagwo nginya desks makaheo desk ũkona nĩ maheo kinya mabuku reke tuge thirikari ĩna mũbango rĩ ta makagutirwo thirikari itũ ĩtangĩka thirikari itũ ĩ mbeca na njuge kaũndũ kamwe atĩ rĩrĩa turauga gũtirĩ na mbeca kana andũ makaria ũhoro wa capitation rĩmwe andũ reke matige ku exaggerateaga nona mbeca iria cineanagwo cio ti nyingĩ no ĩko mũndũ no aneo mbeca na acirore wega kwage maũndũ ma ungumania tamaka mbeca iria ciana icio citũ ciraheo na nĩ ngwĩciria thirikari nĩ yekĩte utafiti ũcio nĩ ciraigana harĩ thukuru iria itarareka mbeca cituĩke cia kwanangĩka no rĩu tondũ haha mũndũ arauga thirikari igũkĩrehe mbeca ũgathiĩ ũkaigua ta okorwo nĩ mabuku maragũra mabuku mamwe na marĩa matarĩ na bata okorwo nĩ ũtohoro wa kũrora maũndũ ma transport ũkona matirabuatĩrĩra ndereba kana nĩ maiyaga maguta okorwo nĩ arĩa angĩ ta rĩu gwĩ thukuru ĩmwe macini yao ya kũhũra maĩ yathondekagwo ngwĩciria o tamu macini ĩyo rĩ nĩ ya ngiri 15 kũgũra no o tamu yathondekagwo na ngiri 18 rĩu kinya rĩu rĩrĩa kwagĩire mwarimũ mwerũ rĩ nĩho athire akĩũria atĩrĩrĩ kaĩ macini ĩno rĩ ĩkoragwo ĩna pati irĩkũ icithiraga ũguo
na ici cikagirwo cia goro nginya kumikira yo nya ndu higo ndamenyaga riria amenyire ri akiuga aca reke ngure macini imwe na uhoro cio wothe ugithio thirite no nyende wone atiriri thukuru citu cingihota kurora maundu cia muingi kana cia secondary kana specifically reke tuge senior schools ciote guthimira mbeca wega capitation iyo tuheagwo ni njiganu no yo ndiragwa thirikari ati ethune guoko aca na nekarekagiririo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũigana ũrĩa wagĩrĩire hau nĩ wega no ngwenda kuga atiriri mbeca iria thirikari iheaga ciana citũ kana thukuru citũ akorwo miaka 10 riria bishop akorirwo ataikarite muno kuma tiga guthomithia ciana icio ciaheagwo 23 o tamu ri no muthe iheagwo 23 higo ni tukiasumu ati iraheo 100% mikarire riu akorwo higo maguta twaguraga ciringi 50 one umuthe turamagura ciringi 250 koguo mathite maita maigana garama muture ni haicite na njira nene reke tuge garama ni thite iguru muno ngauga atiriri handu ha thirikari kuhinyagiriria ciana mbeca icio igathiaga na nigetha ciana citu na cigare ci comfortable na itige nginya maundu mainegene thukuru okorwo ni matumbi thukuru ikahota gukuria nguku na matumbi ciana cikona ni njo wega biu no hahotekeke no ona mbeca icio citongereirwo ndina mifano ya mathukuru mathondekete mikarire yao wega mbeca iria nini maraneo makahuthira wega no muthi thukuru icio cikarugama na ugaciru munene muno na onero raigwa ciana iki chikigoma kana chigwanire ndaguthie muci ku ciana ciugaga nie ndenda tuikare thukuru tondu niki tondu ciana icio ni irara cikahona kuna environment njega ni maigĩte utogu wa gweta no na utogu studio no njega yani na by the way no nyende kurioga tene handu ha muge turikie thaa thitari tondu the environment ni njega biu ri no njuge tukinye kindu thaa mugwanja tuna morake etagwo cohi ni uka gutuingata uguo ithaa riake ria kinyari ndi tukumira atiriri anyway no uguo niguo ngukaga ngoda kurehe horo atiriri thukuru environment igikorwo njega ciana citingenda kuma itingirire gutira ikeinuka kuma tondu ciana citu ni cietete guthoma no akorwo ciana environment ira ciraikara ti njega ciana icio itirahuna ciana icio ni congested ciana icio itirathikiririo ati ona ciana ciauga aca matirithia yakwa ni rairo ukaigwa ikirwo iraiyirwo ku wekota ngeia no nyere mau tamacio uguo togu raigwire PS akiuga ukaigwa akiaria na no nyende kuga atiriri ona riria president kana aria mathuranaga maramura andu amakurugamirira reke makaroraga qualities na direka campaign haha niguo torera mundu arathia kariria ciana no na riu andu aya mathia wikia mahigarire ya arigiji marathia na guku mabarabara-ini tugaga uria makoruga yao andu acio tumetaga magun na gun tita ciana citu he rugero ngariria guns na hari rugero ngariria ciana tondu rero rathia ukariria ciana nginya riu ucirage ati wona mweko ni tu kumunyita na ni tu kumuikia njera na riu ciana dada kwamba kumenya root cause ya kiundu kiu hia na we no amenya no agwa wega muno hiko ciothe tungenda kihonia twambaga kuria atiriri niki kiracukirira na niyo turagwa atiriri gitumi niki root cause yo horo cio ni uriku riu ngauga ciana citu ikoni irakorwo cigithikirio contact kuteyo ndakorwo ko ni irahuna ni irendo okoni higo ya mathako ni irathie guthaka citiraheo igeranio nditu no iraheo igeranio kuringana na maundu maria mathomete ni iramenya ati aciari o matirahinyiririo muno gutinda magitio mbeca unnecessary ciana icio ona no ciuga ati nituguikara thukuru ithu tutikuinuka igwa holiday na ndirakwira uguo ndina information ya thukuru fulani ndigũcigweta thaa ici nigetha utigatuike ni thukuru cia muingi njukire gwikira campaign no ni njerangite thukuru nyingi thiini wa bururi witu na ngona gugithii na mbere uguo koguo na ndiraigua ati ciana ni irainuka ri andu aingi ni mareuria ai ciana citu karike ithukire ama makanjia kuga aca na ni wagweta wega muno higo ya introduction kana ciana ici hino cikorwo hihi ni maroho ati ni amwe mukaigwa aca horo ni spiritual haya na kio bishop we ha no ari agi ukaigwa makuga atiriri kana ciana ici irenda cinuke tondu wa DiCaprio launcho wiki ino
yani ukaigua maundu mothe kana hihi cirenda kunyita horo ta Gen Z nigetha biru ya finance ya tuo act ya thomo cikoro muci nigetha irehe githina maundu macio mothe ni maraerwo no njire andu atiriri ciana citu ningoritwo ndina ciana kuma mwaka wa 87 87 no igwa nake bishop ari 88 nikyo ngugite drone tatara kamwitiri andu arika rimwe tondu mwaka umwe ti undu munene muno ona ni miaka 5 iko gap ya miaka 5 iko gap ya miaka 5 na ni menyete psychology ya ciana akacoka ngamithomera ati mwana ekaga maundu maria alona ugika no ti maria uramwira eke nwanyito na man kesi man kedu ugo kwirago atachokero man kesi man kedu wetacia na manki kana nikidina nyika dogo yo eka oria mundu areka no tiro ramira riu no akenyita ndagitari ndigite ciana citundu watotuma dokerwo haha rucini nicio na no akimenya na ndina marika macio manini mauma no ni ranyita ucio ni uge wa githungu ngwendaga atisi andu matheke hanini no ngugaga atiriri riria turakinya ureri witu wa ciana na kwanza ndigwa njira wena marika macio manini mwana wa mundu ndakofagia uri uramwira ukati doke mwira ehe o nigo mundu afatie guikara behavior aroraga uria we wika uria wikaga we na uria alona ureka na nigo ucio ni uhoro wa CB woimire mwana akofagia uhoro ucio tore wonaga tugikira rwimbo thini wa flash disk akaunyita na kwihingo rwimbo ru rugathako na niho njiraga andu atiriri ungihanda mbego ya mbembe gutire hingo mbembe yo igatuika mboco acha ukagetha kiria wahandire koguo riu aciari aitu ri no nyende mamenye ona hingo ni turona maundu maya tutikae ku blame mathukuru tondu we wi muciari niwe mwarimu wa mbere na mbego iria wahandire yauta gwakurira ithukuru ukaigwa mwana nginya naikirie principal giciko ari angi makona acareke tumwikirie giciko tondu mwana murere wega ri ndigwiciria no arume mundu mugima mwana murere wega ri ni afatie kumenya kwina garama ya maisha na mwana murere wega gutire hingo angio ya gicinga amundie matrithi ciana iria ingi cihe koguo aciari itu ndiramera atiriri na no wega muno tondu bishop wi haha na gakorwo to bishop wika ni mundu ukoretwo nginya githomo-ini nake murutaini riria turona ciana citu igika maundu macio la wemera nene na tutige kwira ati ni thirikari niwe na ni turi aciari na ningi society taru igora mauta maragite ri tutana andu matana hegesho ati maume mugomo-ini ri andu no aiguire okay kwihingo mariega magathie maguru tauni na kuria guothe marathi magicoka makianjia kuoya mathege ciana rira cionire ati nigetha maundu mathondekwo ni mathege moyagwo ri na igacoka ikona andu ni maramundia matairi ri mundu amundagia kiria ki hakuhi nikimena kio thukuru riu ni ndomu na irathi naki no na riu undu rio ngithingiuga ni ati riria ciana icio turona cigika uguo ri no cikorwo cigituhe message fulani cikauga ni ireririria muno gukorwo na aciari ao tariu gutiri mundu teraika na muciari wao kana wake no turona ati umuthi nginya ciana cie mucie urakora ati muciari ebise muno agetha mbeca na hingo aretha mbeca ri ciana nacio no kuregenyuka ciraregenyuka watiga ciana ciaku cie thimu-ini na ndukaugia ati mwana waku ndumugurire thimu wata ukora mwana waku wiciragia ndari na thimu no ungingira muci utoi ugukora ena thimu ya hinya muno kuri agurite ndui kuri arutire haya ungimioya uri koraga mucidariku ekwa jirani hingo me social media magithoma maundu mangi na maria matagirire ni undu oguo ri no nyende gwikira mukazo ati oneria turageria kurora kihonia kana gitumi kia maundu maria marathi na mbere mathukuru-ini maitu twambe ithuothe tucokie meciria maitu itakota baranginyo na tuyuria atiriri ni haithwi tuhana aciari twatereire makinya na o mundu reke tuge na githungu eke uthuthuria eke audit yake na nigetha amenye ni ona ndakira ri ndiona ciana ciakwa haha kwi hingo tutari na mbeca cia kuriha rent
kana kuri hanyumbira tukomboraga no ni example ndiragwa ni ni example andu matikae kurigwo kai nake ndagitari akiharate no anyita mauta kuona githomo tagitarihaga na no juge ogithoma wega ono roikaraga nyumba njega akiriguo haya riuli landlord akira agioka kuria besha tondu ni gicereirwo cikinyire mweri 11 na mundu arariha niguo riu nake muciari ni amenyete akira mwana atiriri ungiona landlord yoka umwire ni ndire kuo haya mwana tondu mwathekire no umenyage uri oreka niguo mwana agakofia eko dadi dadi ndekuo ni athuguthiete agacoka ri reke ndimurie mwana akingira nyumba dadi ndimere ugacoka ri tondu hau ndugukinya mwana jone innocent ni mwana akoragwa ni innocent toguo riu hahora ndirauga Jeff ri mwana ucio akofia uhoro wa maheni mwana ucio reke tugo korwo auma miaka 4 akinya teenage uriguaga agikuhenia yani agakwira we dadi ko twikite muthungu arakorora kwa ntori muthungu no kumbe riu ni gukuhenia arakuhenia tondu arenda kwaria maundu maria mari opposite no mbegu no ahadire we noe o hingweria waugaga wina thina ukigwo muhenie uhenira ndrodi ati nduri kuo mwana akimenya hangigio rituri mundu ni ahenanagio gukuhenania ni kwega akimenya kuhenania ni kwega tamaka reke hutie handu hangi ndamenya goda wabi urugamire hau uguo nigetha nyigirie bishop wanakorwo imurutani na karimo ni yari national kana ona riu ni national itigwo thukuru iria njega thukuru iria njega muno itigwo na hindi yo no kware na migomo ya mathukuru those days no rugwiciria kire frequency ya kire ta matuko maya hindi iria ureroreire urona giko kira kirekire kure utumishi thukuru wa airetu atheri ati kwina airetu me kunyitana mamudie domu mwaki magacoka makahingiriria runao na magethara o matigwo makihia wita mutungatiri ta murutani na ta mucieri uraiguire ate ndiraiguire uru muno ona nginya riu undu ucio nduri urauma meciria-ini makwa na ndiratiga gutangika ngoro na ndiratangika tondu kaundu kau karonania giko kia unyamu giko gitari na umundu giko gia guthukia na kunina biu hatari reciria ria keri ati ni ate guguikara na ni undu wina kiha muno na nikio ona njiguire wega riria uheire kamweke gauka kwaririria ndereti ino tondu ino ni ndereti kwenda kwario thiini wa bururi wothe na njira ndikiru muno na ni ndereti kwenda kwario ni kunyitanirwo ni andu aria othe mari wendi mwega wa bururi uyu witu kwambiririo kuria kwa andu aria mari thiini wa utongoria iguru biu guthie nginya uria uri thi biu muruto ucio ino ni ndereti kwenda kwario ni aria twitaga stakeholder othe gutari mundu no mugutigwo na thiini wa riria turamiaria tweherie blame game kana kuorotana ya tondu giko kiu kirekikire kuria utumishi na iria ingi irathi gikikaga ni ironania twe kundu kuraihu muno no ria andu magio no gukoma giikara tondu mundu biu ndagio no kwagiciria ati gucina na hinge na mundu agakinya gwika uguo cio ni undu mubange wega muno tondu no ni thukuru ni kundu turakinywa handu ni kuria bishop kana ni maroho andu ni possessed kana niki reke gwire undu wa mbere undu wa mbere ndungiheria kiroho kana maroho kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thiini wa ibuku ria Thimo 4 mweri wa 23 mundu agitire kana ugitire ngoro yaku tondu kuma ngoro-ini nikuo kumaga maundu mothe ma muturire na uguo ni ta kuga atiriri kuu ngoro-ini kungikorwo gutari kugitire no kuingire maundu moru na macoke maume mathukie muturire toguo riu turaria muthenya wa umuthi ngoro ya mundu ibata muno na riria turaria uhoro wa ngoro turaria uhoro wa ungai turaria uhoro uria andu makuhanagiriria na Ngai no uria andu matigagira ati ni kuri hinya ungi wina kuu uguo iguru ni spirituality koguo hena mbara ya kiroho iria yumanite na gukorwo ngoro citu ni ciarekereirio
na nĩ wega twĩrane ũhoro wa mathĩna wa bũrũri ũyũ witũ ndereti-inĩ ĩno atĩ kũrekereria ngoro citũ na kweheria ũngai nĩ kũpũrĩte pati ĩmwe nene mũno he maũndũ marĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ndathomithagia Karĩma, ndathomithagia Gĩthũngũ na literature rĩmwe ya indo iria ndathomithagia na ibuku rĩmwe ndathomithagia rĩtagwo Things Fall Apart rĩandĩkĩtwo nĩ Chinua Achebe. Things Fall Apart, Chinua Achebe akoragwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa traditions cia Africa ciarĩ mũthũngũ atanokari atĩ nĩcio ciatũmaga andũ maikare wega na morere maũndũ marĩa moru. Akauga atĩ ti kũiya itangĩaire no nĩ ingĩatigĩrire kũiya ndikarogwo. Akauga atĩ ti kaũndũ itangĩakire mũndũ ũrĩa ũngĩ koru no ndingĩamwĩkire tondũ maroho marĩa mena kũrĩa rĩera-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ mekũngora ũtukũ na mangie. Rĩu agakĩagia atĩrĩrĩ Chinua Achebe atĩ rĩu mũthũngũ rĩrĩa okire na ũkristiano ati akiuga maundu macio mothe maroho macio ni moru urogi ni moru agitiga kiria kianyitithanitie ngoro cia andu guoyo ucio ati no ndaiyuririe na ukristiano yo agakiuga atiriri maundu mothe magikatia makifall apart tondu ni kiatakwo kiria kiranyititha guoyo uri uratumaga andu matigeke maundu moru ri wekatia riu no riu nake agakiriganirwo atiriri kiugo kia Ngai kiugio kira nikyo kiingiraga hau hari maundu macio koguo to nginya nditigire kurogwo nigetha ndikaiye to nginya nditigire maroho ati ni makungora utuku macio ragweta ne tondu ngoro yakwa ndimegiteire na ngamiyuria na kiugo kia Ngai na ngayuria na Ngai njuge hau niho thina witu uria munene uri tene maundu macio maunduire maciana guikarania na ciari uguo na guka na mamawe na tatawe makiaragia maundu macio magitaragwo makiheagwo kirira magithie ruwe matoire tu anake magithie kureithia maundu macio mothe ni magithirire na society gukorwo riu twi society ya mundu o mundu arore hake tondu twakiureire ithuothe matauni-ini tugietha mawira tukihanga koguo riu society yo gutire tene ni ingiakorirwo ngika kaundu koru nderagwo nyukwa to uri uguciarite na hindi ugigakinya kwira uguo ni uguringwo kiboko mwana ari wa community kana society o uri ugagukora ugika kaundu koru tari ungiatu ringi ni mundu ni aciragia no ihithe wage guthie cukuru tondu hindu kireketie wira no korwo nathi kuhitha na kuo uguo ri ugakorwo ni mundu ona ndumwe ona nduru wa mwana no muciari na ni aguhora iboko na regi ona agutengeria cukuru agutware thukuru atigire no athie riu hono ucio wa society ucio ni agithirire gutikiri undu ta ucio na Ngai naguo niguo ucio wakiurirwo muno ukiurirwo koguo unduire ukiurirwo horo ucio wa community ya society ukiurirwo Ngai niguo ucio worirwo riu ciana ni ugukora ona ingi itingikienda horo wa guthie nginya kanitha tondu gukiri maundu mangi maria marona memegega guku wa technology ona ku kanitha ona ku cukuru-ini ingi ona itingienda kwirwo ni ithaa ni ria kinya ria guthie mahoya kana undu uri ungi ngoro ni ciarekereirio Ngai ugitigana naguo kuria bururi wa America ri bururi ucio wambĩrĩirio na mũthingi wa Ngai nikio nginya mbeca-inĩ ciao mandĩkaga in God we trust na hĩndĩ ĩyo mambagĩrĩrio guo thukuru ciothe ciacurĩtio ihoya rĩa mwathani wa Lord's Prayer na ciambagĩrĩria mathomo na Lord's Prayer ũgĩkinya handũ makĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mũndũ ena right ya odini kana guikara tari kana na ne oru na ne discrimination ne oru muno ko tidekereria mundu o kristiano na magi campaign muno makieheria mahoya cukuru ona mahoya macio macuragio makicurukio undu uria wothe wekagwo o Ngai ukieherio president wa hinde etagwo Abraham Lincoln akimera atiriri tondu ni mwaka ogwo education without godliness only produces intellectual hooligans. Akene mwaka ogu nimuheria Ngai biu thukuru. Githomo gitari na Ngai. Kiri muheaga o mikora miugi. Mikora mikumeitu miugi. O muthi uyu ri. Ni undu wa ko nitweheririe Ngai. Ngoro-ini center ya holder maundu makafora apart
tugikorwo riu ona it is no longer ni undu wa we fata muno mwana guthi kanitha kana uhoro wa kanitha-ini riu nikio tukiri na mikora miugi muno tondu no menya ni miugi ri mufango ngibangwo atia cukuru kundu kwina system yayo ufango biu no execute no achieve results taizo turari uhoro wacio kuma point A ati nitugucina andu mwire na tukimecina tugucina kwina groove ino neno ya andu atutendete na nitugwetha maguta o kuria majerera maretho namo ona rĩngĩ tikaigua ni kuraka mo generator o iria cikagati yani mubango ucio ka execute nginya ukarika na nituri hinga koguo ni kuonania ni andu oge na ni ciana njoge muno makiria na taruo muthu ndatinda nderetine na ciari tondu ndoere we mutungatiri mathina maria mekuo ndongerisha no nginya ukue mirigo ya andu thukuru imwe yauga ni kuinuka na ndikwenda kumigweta niguo yauga ni kuinuka ciana yauga ni kuinuka imwe aciari na makire kanitha-ini gwakwa kwambiriria riu tugwika atia marauga ni mekuinuka aciari mambiriria amwe makauga matikainuke aria angi makauga uria kwenda ni ainuke wagikinyirira handu watu atiriri uria kwenda kuinuka ni ainuke uria utekwenda atigwo ni aguthoma na horo cio agituo guo igikinya tha ingi gutigirwo andu ana ciana inya othe mathire maroka mundu kana kawara gake oguo kana kawara gake makanyita no guo ukona riu ni guthie ni mathire riu acio ni andu ogi ni andu ogi muno tondu ni marahota kumenya atiriri matwira tutigwo tondu kwina ka music festival roka kana kwina kaundu gaka kangi ithi tugwika uu na mambiriria kuga ni megucina mambiriria kuga ni megucina riu thiko ici no ngikirwo ni gugucinwo one tari itheru itwamerie thie na muthie na ihenya niguo koguo ndenda kuga uhoro ucio wa ungai niguo ni ndenda kwamba gwikirira muno makiria nyambe njuge ati solution imwe twinayo ni tucokie ungai haria wagereire thiini wa makanitha-ini niguo na thiini wa micii ito ta riu githi matiagioka micii tithio twinao koguo riu ndaikire twinao tumathomithie kiugo kia Ngai tumaringiririe guthie kanitha tumonie kanitha ni ya bata ringi na ringi ni maigua kanitha kihurwe gicambio muno makaigua kiugo kia Ngai gicambio muno nao magakiagira kiene tucokie ciana hari Ngai nigetha tutiga kuruta mikora miugi turute andu ega ogi thengi muno bishop haya ndenda tuikiri hanini tu nigetha njire muthikiriria wakwa kuria gwa cheza *779# kwina mbeca na ndenda cikihanda thaa 5:30 nigukorwo ngitira mundu ciringi 20,000 ikihanda thaa 5:30 nigukorwo ngitanira mundu ciringi 20 kuri mundu umwe 20,000 kuri mundu umwe oguo we urabatara mbeca icio ni tondu ndakwira ciana ni cinukite na ndurabangite budget iyo ya kumagurira irio na ati maundu tu tungi twa cepecebe cia kumakenia ingire kuria gwa *779# waya gukorwo ni wengwitira ciringi 20,000 cikiwa ni ciehande thaa 5:30 haya Daktari Paul Wanjohi turona mathukuru ma public kana mathukuru ma thirikari na tuturona niguo ukoragwo nimo magomaga tutigua mathukuru ma private makigoma nikiguthia na mbere ni inyuĩ nĩ kuiga muigaga andu wega mathukuru ma private arutwo wega kana kumaikarira mo maikarire kana kuria ningi wa thirikari ni freedom kuri nene muno na wiyathi munene nikiguthiaga ndagitari nĩ thengi muno na he kaundu utigitie hindi ria kana kariganire he maingi actually ni kugaga atiriri mothe maturanire mothe hamwe wa muire kinyite na nuthu ha heane mbia maturanire mothe mbere fiuri no njuge ati ni appreciation nene no ndo adereti no rathi na mbere na no nyende kugweta kana kunyita guoko kana go support uguo Bishop Oiga no otoria ngugwetete ati maundu maingi maroka nundu wa uria society cenjeti still ni ngugoro uguo no tufatie kuyuria na ni hari undu nayo kugwetete ati he maundu maria tufatie gwethaga kihumo kia moniki tondu ngagwetha kihumo no tuture tuthakagira maundu no turamathakira haha iguru no kuria thiini uhoro cio nduthiite kumenyekana na haha njire andu othe nigetha tucokie rui mukaro twambire tuge otogo twero horo wa dini
ti andå othe mahana bishop å rä a twä nake kinya andå aingä nä mokire å rä a kwerätwo atä ndukå cia må ico nä magoka marä andå a kanitha na magakorwo mehumbä te marũa maroneka tarä ng'ondu no thä-inä nä njui å guo ndä roiga atä rä rä kinya matå ra-inä harä andå aingä må no marathå kia å horo wa å kristiano na ciana ciarora cikauga ĩhĩ ĩno njĩra tũtingĩ hota no ĩko andũ othe no macoke wĩtĩkio ũrĩa warĩ wa mbere na manyite toguo bishop agweta ndĩrakwĩra maũndũ no magĩrĩre tondũ na ĩko we nĩwĩra mwana waku athiĩ kanitha na nĩ aramenya reverend ũrĩa wĩ hakuhĩ hao mamwetaga reverend Bonoko yes tondũ nĩ aramenya mĩtugo ĩrĩa ĩkaga ũragĩcemania na mũndũ ena kara nĩ ũiguaga nginya na andũ arĩa makoragwo mena iremba ũkaigua hihi onake nĩ athire nĩ aheo maĩ maya meragwo mathuri agĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ agũthire njohi rĩ maũndũ macio na maũndũ mangĩ moru rĩ no ũranyita koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ society itũ anga ĩbatiĩ gũcokio kĩndũ gĩtagwo factory setting na tumenye mathĩna maroimaha tondũ rĩ nona othungu nyita ũrĩa Wangari wa Maathai oigĩte tũthita kanyoni karĩa karĩ na kamũkanye kanini ũrĩa ũngĩhota hummingbird wĩke harĩa ũngĩhota kũu kũngĩ ũtigĩre Ngai tondũ maũndũ nĩ mathũkĩte na nĩ njũĩ wega bishop ũrĩa ndĩroiga nĩ aranyita tondũ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ hena mũndũ nginya nĩ bishop no maũndũ marĩa areka na haha nguga itarĩ na guoya ona mũcukani arora kauga ucio nĩ andoria tondũ areka makĩria maũru marĩa ũrĩa ũngĩ angĩka no ũgakora atĩrĩrĩ harĩ andũ aingĩ arĩa metĩtwo na wĩtwo ũrĩa mwega marahunjia nao mathiĩte na mbere rĩu magatuĩka shadowed nĩ andũ aya angĩ tondũ andũ nao menda andũ a kĩbĩrĩti ka andũ a vituko a kũgwetanio na maũndũ matarĩ mega tarĩ ũngĩthiĩ matũũra-inĩ rĩ harĩ andũ mareĩta andũ a mahoya na andũ acio mathũkĩtie especially atumia arĩa marĩ matũũra-inĩ ũkeragwo tarĩu ũkorwo ngũkũ yaku ngũkũ ciaku nĩ irakuire ũkerwo aca nĩ aramenya gĩtũmi na agũka thome psychology yaku ũkeragwo atĩ ngũkũ ciaku irarĩo nĩ your brother rĩu kuma hau mũkanjia mbara na your brother rĩu ũhoro ũcio ũgathiĩ ũtambĩte no rĩrĩa ũgoka kũmenya ũma ũhoro ũcio ũgathiĩ ũthũkĩte makĩria oroho rĩ tũrauga ũrĩa maũndũ mathũkĩte thĩinĩ wa society reke tũthiĩ horo wa nyamũ tũreta ndawa cia kũrebia na njohi hingo ĩrĩa toguo bishop agweta hingo ya rĩrĩa maũndũ ma ũndũire witũ marĩ mega rĩ ona njohi ndĩanyuagwo nĩ andũ othe aca harĩ andũ arĩa manyuaga na yakoragwo ĩrĩa igongona ũmũthĩ ũrakora atĩrĩrĩ indo ithondekeirwo laboratory nĩcio cirathiĩ cikenderio ciana citũ na irendio ũndũ cikũhota kũgũra chemicals na ni poison mwana anyua nyamu ona hari ngicitagwa ndekeria oro na ihenya mwana anyua kanini mugicoka gucemania nake ona ngirwo ati ucio ndakoretwo mathare ni kura ora ndũngĩtĩkia tondũ ona no mũcemanie nake mwana waku na ndĩroigwo gũtwa andũ nĩ moĩ na ndaramenya ũyũ nĩ baba wao nĩ ũndũ wa kemiko ĩrĩa anyua angĩnyua maita merĩ matatũ agatuĩka addicted atĩ rĩu rĩrĩa aga kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ kĩrĩtũmaga athiĩ nginya akaiye na njuge atĩrĩrĩ maũndũ tamwe macio rĩ no makorwo magĩcangĩra nginya mĩgomo ĩno mathukuru-inĩ tondũ rĩrĩa ciana ciaikara mũno rĩ na hihi mũndũ naiguire nĩ ahũtire mũno mwena-inĩ ũcio rĩ no nginya mende gũcoka nĩgetha hihi mũndũ agekĩrekaga na njohi icio nĩ nyingĩ mũno matũũra-inĩ na njuge atĩ tondũ ũmũthĩ twaria na ruga itũ ya Ũgĩkũyũ rĩ ũngĩthiĩ nginya mĩena-inĩ ya Ũgĩkũyũ-inĩ ũthiĩ mĩena ya Nyĩrĩ kũrĩa guothe andũ aitũ marĩ andũ acio nĩ targeted na njohi icio ũrakora rĩu ona okorwo nĩ ta anake arika tarĩ anyu tondũ mwena ũtũrĩ arika rĩmwe na bishop inyuĩ mũkĩrĩ andũ yanga ũgakora atĩ andũ acio marorĩra indo-inĩ icio ndawa-inĩ cia kũrebia njohi-inĩ na rĩu mũico nĩ atĩa andũ acio matirĩ na production nĩtauga matirĩ na production ile ũkona nginya ona ũngĩmahe wĩra marute matirĩ na hinya na mathukuru nĩ indo icio nĩ iraingĩra cingĩraga atĩ rĩu nĩkĩo ndakwĩra kũingĩra kwa indo icio mathukuru-inĩ nĩ raithi mũno nĩ raithi mũno tondũ bũrũri witũ nĩ wathũkirie section 6 ya katiba itũ ĩrĩa ĩtagwo ya integrity wandĩka watchman na mwana nĩ aramenya he kĩndũ gĩkwenda kũingĩra
mwana kana group ya ciana iria ngenyuku ni kuhothania mbeca cuge wacio mani ratonge muhe 2,000 ri utakiri kindu gitakuingira indo icio cigacingirite uguo iyo ni intelligence imwe koretwo yiku no ru tugithio korwo ni ta mathukuru ma private uria wori atiriri niki gitumaga matigomaga na ciana ici no iria haha nguga atiriri mbere biu mitaratara iria ikoragwo ku thiini wa thukuru cia private ni tumaga ciana cigwe ni kwenda guikara oria ngugwetete atiriri ungikari ku contest studio teno ya Inoro na by the way congratulations tondu ni muigite wega ona mundu athikiria kaigwa ya konio ni ta aikondu ta ndege-ini ni kundu kwega muno go andra ma comment matigejiria go ha ona no kikare kinya tha kenda na bisho wedo kikara go ni go kule leu haha ngauga atiriri ciana icio iroragwo na njira njega na ciana icio igathikiririo ciathikiririo matata macio na makahota kuacto oro na ihenya icio no ndo wa mbere undu wa keri ciana cia private schools itire na congestion haria leke tuge akoro capacity ya kirathi ni ciana 30 ri thukuru itikiragia ciana 30 na cigikira 30 hihi ni undu wa uria maundu mathiete rimwe ni methaga space extra no he thukuru irugamaga kinyi cikauga acha tutigukiria 30 koguo ri thi murone handu hangi no na riu hatingiga na congestion oho ciana icio ni ithomithagio wega na ndirauga ati arutani ya public matirutaga wira wao by the arutani itwala mako in public schools ni marutaga wira mwingi muno no ugakora atiriri mwarimu ucio ahetwo ciana ungikora ekirathi ni ta mucamanio uria witagwo wa siasa urarora na mwarimu na dawe ciana ciake no na utondu ciana nyingi uraikora kena ciana 150 ndana kiona kirathi ete mwarimu haha mbere blackboard-ini ona ndari na handu ha kwigarurira ciana ciukite nginya ha mbere na uguo iga niguo kuhana matura-ini especially micini iria minene no rugithie thukuru cia private taru na tikugathiriria taru thukuru iria ndugamagira Conta Sharp Education Center irathi citu itikiragia ciana 30 na digithie gore kirathi kina mwana wa excel ciana 30 no mwe ni nguria mwana ucio tondu desk yake ndifati gukorwo ku arehetwo niki no wanyita na nikio twikaga interview rimwe no tikuga ati ni guthutukania ciana no ni kwenda kindu gitagwo quality no wanyita hau guti na congestion ginya kwa dormitories guti na congestion undu riogi thini wa thukuru cia private ni gukoragwo na kindu gitagwo monitoring muno ukaroragwo okonta ciana riria cietorori ni hakoragwo na a lot of surveillance na ndimwire wega few ate CCTV tisio cigitaithia CCTV citingirugamirira mundu tondu CCTV no mekire haria tauri tuonire girigiri ona cieho ciariho ciana itiramaka kwani mundu mareko maundu mao cirio hau tiate matiui no ikohena mundu urathi round tareke tuge konta security agakonera chera dormitory-ini uguo maundu macio magika happen ni makorwo mamenyete na tondu ciana ni ciagoro na nicio rucio rwitu ri ithio tuciroraga na ufashiriru munene muno undu uri ungi ni uhoro wa mirire okoni ta boarding schools ciana icio gakora ati uria iriaga mucii no rira ria thukuru hati no tiganu munene na njuge atiriri kuria irio njega toko mwaka ugure expensive protein ta nyama acha twiragwo ngireo kanyama kanini na irio ici ngicio thikoro ni indo quality irugitwo wega no na igasafo wega riu mwana ucio ri ona ni ukuna ona akiuma thukuru ena afya njega na aria ngi ukaigwa makiuga atiriri mara uyo otari mucii ni undu oguo na matingienda nginya kuinuka undu uri ungigwenda kuongerera kwa mucio nega tuikerie kidogo heane mbia cokereria in fact hagwenda kugeta horo wa mbeca gweta ati aciari aingi ni undu wa mbeca iria ma invested thini wa ciana ciao ni makoma maciarĩirie wega na makerwo atiriri angikorwo endo athie kuria ri anyway abohe mundu ucio mbeca nigetha tuthie na mbere kono kwenda kuga mundu aragwo okondu kidiri guku kwega tugutwara kuria kwa muingi nitaguo ucio aya rekenye behe mundu ciringi 20,000 aya na uraingira kuria gwa cheza *779# ona ariki kuingira kou gwacagura cheza box na ni ndi ha nigetha nguhe ciringi 20,000 hena mundu iha ndenda gwetha ndimuhe ciringi 20,000 ndimuthondekere hwaini wake na agikorwo ni wewe na wina ciana mucio menye
mbeca ndĩ nacio ha ciringi 20,000 nĩ gũkorwo ngĩgwĩtĩra thutha wa sekondi cigana ũna ũguo iga thimũ yaku handũ hega na ndũgakomere tondũ 20,000 nĩ iroka. Aya, Dorcas. Kwerwo atia mwana witũ? Kwega biũ. Wĩ mwana ũrĩkũ? Nĩ mwana wa Makutano. Makutano ma Sagana. Elda Maravin. Elda Maravin. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza? Ndakwenda ingĩra nĩgetha tũigue mohoro ma thaa inya. Atĩa. Ũkĩrĩ na bahati atĩa? Rĩu thaa ici tũrarie nawe ndakwenda gwĩkĩra ciringi 20,000 thimũ-inĩ yaku. Mũrathimwo mũno na inoro rĩtũre. Amen. Na thimũ yaku yambĩrĩria na 0790 ĩkarĩka na 326. Nĩguo rĩkĩte nayo. Good. Rĩu waingĩra kũrĩa ona waga kuona kĩndũ wahutia ka box karĩa gatarĩ na kĩndũ rĩ. Na ninga gũikĩria kĩndũ. Rĩu kĩbaũ kĩu githĩ gĩtigũgũteithia? Mũno. Nĩkĩwĩka Makutano ma Elda Maravin. Nĩ kũtikaraga. Gũkũ no kũrĩma ibarũa ma. Nĩ kũrĩma? Nĩ ibarũa. Good. Rĩu ndũkwaga kaũndũ ũngĩka mwena mũthee na kĩbaũ kĩu itiguo? Akĩrĩ guo. Thank you mũno na mũthi na mbere na gũthaka Cheza Cheza *779#. Nĩ ngũthaka mũno. Na mũgĩe na ũtukũ mwega. Arathimwo mũno na inyuĩ. Asante sana. Aya, ũcio nĩ Dorcas Wanjiru kuma kũrĩa Makutano ma Elda Maravin, nake nĩ ahotanĩra ciringi 20,000 ndamũtũmĩra kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe iria ngunetwo nĩ Cheza Cheza. Ũguo ũcio mũtũrĩre wake nĩ wacenjia kana mũthenya wake nĩ wacenjia ũrĩa agokĩra rũciũ agokĩra na kanyamũ na nĩkũhota gũbanga tũmaũndũ twake twa 1 2 3 na ciana agĩkorwo ciĩho itikũkĩrarĩra tondũ rĩu akĩrĩ na tũbeca. Ndĩrenda tũcokererie rĩu na ageni aitũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcirĩra ndeto ĩno ĩgiĩ mĩgomo ya arutani no ya arutwo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra mogwati maingĩ mũno, na tũgũcoka harĩ we ndagĩtarĩ ũrĩkie ũhoro wa mbeca nĩgetha tũingĩre he mũtungatĩri tondũ nake ndĩna kĩũria ndĩrenda tũthererie kĩmwĩgiĩ mũno. Nĩ thengi mũno na nyambe njĩre madam ũcio wa Shida mbeca icio congratulations. Elda Maravin. Nĩ kũnyita mbeca ta icio na riũa rĩrĩ ti ũndũ mũnini. Ti kaũndũ kahũthũ. No njĩre atĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria mamenye tondũ hihi harĩa andũ matetĩkagia atĩ ũguo nĩguo makotarĩ kĩama. Mamenye ũhoro ũcio nĩguo na ta rĩu okorwo nĩ mũndũ arĩ na thirĩ wa thukuru rĩ nĩ akũhota kũrĩha. Koguo nĩho ngugaga thĩinĩ wa private schools hakorwo hena ũbuati mũno ũcirika ũgakorwo iho wa mwarimũ mũrutwo na mũciari. Maũndũ macio ona iko no tũmahote kũmakobia thĩinĩ wa thukuru cia public na andũ meke maũndũ macio genuine rĩ maũndũ no mathiĩ na mbere wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno na ũmenye hanĩ ngugĩte atĩrĩrĩ mũciari nĩ ataraga mwana wake akamwĩra make sure nĩ wekĩra kĩo mbeca citikorire nwanyita ona rangĩ no mataranaga no rĩu aya nĩ makorwo mekĩrĩire mũno na gũgacoka gũkorwo atĩrĩrĩ mathiĩ thukuru reke njokere arutani nao magekĩra kĩo tondũ ciana ici ti nyingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na wa bata nĩ ũhoro ũkoniĩ
ciana ici gukorwo ci maundu-ini ma mathako kana nyamu citwitaga co-curricular activities kuniko cie nyingi na okorwo ni tohoro wa ICT wakora thukuru nyingi ni compliant cina indo ciothe iria cirakorwo cikienda koguo na maundu maria mwana angiona muciiri no mwarakora me thukuru riu akonaga kwina home atmosphere na no nyende gutara thirikari gitu nigetha tugoro tutiko na migomo teno thini wa mathukuru especially ma C1 na C2 tucokie policy area yari ho ya mbere ya admission ciana citu iki admitwo nigetha irie C1 na C2 kana irie senior school mwaka uyu kiambiriria-ini ri admission procedure yari njega muno tondu thukuru ni ambite gukamenyekana thukuru A ikoya ciana 200 thukuru B ikoya ciana 300 oguo no riu haha ngwete atiriri riria makanjire uhoro ucio na thukuru ciari na nafasi tondu menye itiari na form 1 na form 2 principals makihingurira mirango reke ciana ciuke tondu menye ona capitation ile heanagwo eheanagwo kuringana na ciana icio riu handenda wone atiriri thukuru nyingi cia private cikiaga ciana cia kuigana tondu aciari aingi monire okorwo ni ta alliance makamenya alliance unduire ni performaga wega reke ciana cithie kuria riu ciathie kuria ri imigithie nginya gikira capacity no korwo mahito manana wakora kwina ciana 2,000 na riu ri no yuri niki giatumire aciari mathie na njira iyo thina no uria twaugite haria kiambiriria atiriria twagire na mutaratara mweru wa githomo wa CBE aciari matiathomithirio mamenye ati riu onokorwo thukuru ni C1 kana C4 itigukorwo na tofauti tondu muhoro wa mashindano githomo kia mashindano ni kiehera na ucoke umenye riri okorwo ni ta thukuru henya muiria twitaga career pathway na career pathway tumaga uthii umenye subject irio guthoma thiini wa thukuru koguo ri aciari riu matengera tondu mwana wakwa ningenda thi university ri ekende mutware kuna na nikio ndingiuga andu meyurie niki thukuru itari ciagoma na iragoma riu thukuru cia C1 tondu ciatwikire overcrowded ni ciana cia senior school na ciana icio ri no amenya hena pressure yo ri ciana icio citigiko cigikara wega reke tumenye uguo nikio ni one of the biggest reasons na no nyende ministry ya githomo ndikambe guthie maundu-ini maingi ati kublame ma principal kublame aciari kana kublame mundu ungi kwamba kuiblame yo yenyewe tondu kwirago ungihota kuoya kanyoi wirenge kiara ruo ruria kuigwa we no ubatie kwihonia ni ndukajikuga ati ni nie tondu ministry ni ifati kurora maundu ma ciana haya njoke njuge roho atiriri riria turagwo horo wa muiganania tondu thukuru ciothe ni cia ciana citu na akorwo thukuru e Mombasa nerege ikina gop kana kuria kungiriri thukuru ici ciroya ciana citu hatire onokorwo cikuya mwana aku muna jari mwana ni mwana no tukeyuria atiriri ta riria gwakagwo irathi cietagwo cia CBC donire thukuru actually no ndikumigweta muno ndigacambia thukuru no ere guko Nairobi ngiona yo yaheo irathi 4 na irathi icio nya cia kwega muno ta cia academy na ciekero nyamu iria cietagwo smart boards hingo thukuru ingire ona itiakeirwo kirathi ona kimwe na iria ingi ciakeirwo irathi urakora ona ndungiciria ona tihore plus na thini tondu mbeca itiari njiganu koguo ngauga atiriri thukuru cia C3 na C4 ciraregagwo ni aciari na ikaregwo ni ciana muno ti undu wa performance ni undu wa nginya uria cihana na ni undu uguo ngauga eco resources no citwarwo ku congestion ino AC1 na C2 no inyihio ciana ici thathaurirwo kuria kungi na tondu thukuru icio ciakitwo nondu wa ciana citu ri niki kingituma ciana citu cithi have the capacity ya thukuru ici ingi ciothe itigo no niguo kwitha thukuru iratwikana irahingo na ciana kuria kungi nacio ciana cihurite kuihura koguo ngauga atiriri tondu kuria kwina arutani na kwina lad kurehwo resources iria cikota gutuma kugia okorwo laboratory kugia indo iria ciothe cirendekana na njoke njuge atiriri na haha uguo ni njiraga wana siasa handu hatuthire mbeca nyingi iria tuga ati ni ko empowered na turamenya ni quotes ri kai mbeca icio tutange invest thini wa mathukuru maitu na ciana icio ni gakorwo ciri voters ega matigetekera economy nyite kono maiguo guramera ri tari unaona tungikona gikeno andu aria arikare ya New Jeff
aria monete mbere na ikono mahote kwariria aria angi wega otorio marageria thini wa studio ino ya Inoro ri magathi na mbere magika kindu gitagwo civic education andu acio rira makagi mara makinya handu akoro generation ira iho ne yare mwori eketugi ati Ngai naga tuhe generation ira gataithia tondu kugigia kindu gitagwo equity thini wa mathukuru maitu congestion iyo ne yaga na njoke njire andu atiriri hari ondu ungi ungituma ciana ira ciri mathukuru macio cikoro cikigoma tondu nituraigua nginya na hesi thiri cigomete ciana ici cia senior school ciaikarire micii kuma baby class kinya grade 9 iyo ni miaka igana karibu miaka 12 no na tene twaikaraga miaka 8 no ici ni ikarire ihinda inene muno na rĩrĩa ciraumire kũrĩ aciari ao ciroimire ciana ng'ima koguo mwana ũcio akagĩa nginya homesick tondũ nĩ amenyerete gũikara na mamu wao nĩ amenyerete kuga ũrĩa arenda na maũndũ macio mangĩ maingĩ na magacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ tũrerwo ciana ici nĩ empowered nĩ CBE akũigua atĩ mũndũ nĩ akũhota kwĩ express koguo ciana icio generation ĩrĩa ĩrathire thĩinĩ wa mathukuru macio nĩ tofauti mũno na generation ĩrĩa ĩrakoragwo tũthiĩ he Bishop na ndenda tũthiage tondũ ĩkinya ningĩ ĩtigĩti ndagĩka 10 ningĩ nĩ kũheana ciringi ingĩ 10,000 rĩu cia mũico biũ Bishop wathikiririe ni uraigua kana ongirora nginya ciana ici murerere ciana ile turarera thiku ici ri cina kore mikeho we garakorwo kongo komwe ndikana tondu kiboko kiheririo thukuru wacoka ugathikiririo kaigua ati nginya uhoro wa homosexuality no igirite mathukuru-ini muno macio ma boarding especially mara makome ma kireme ma boys kana ma girls tutigirire ha uhoro-ini wigie spirituality na tungika ate na ni ate muciari ibati gwika nigetha mwana uyu wa murera na migenderere yagirire ona athie kuria ndakauma njira-ini tugucoka haria tuambiriirie ni twaraihaniriirie na Ngai tukiobinga muno tukiunyarara kaiguaga ndeto iria irario cia uhoro wa Ngai ni ta kaundu kana thutha na nikio maundu makiborire apart riu tugucokia na gucokerera Ngai tucokerere Ngai kuria mathukuru-ini gukorwo kwikaine wega ati kwi mathaa mari andu mambagiriria akorwo ni gukiri mahoya na thukuru ni ikiri na wiyathi ati akorwo ni andu akanitha no a Protestant kana aria angi Catholic kana aria angi mathiaga ikundi ciao citagwo CU kana CA undu mwe twahingicirwo ni mundu gwitwo Matiang'i ari munene wa githomo na akoni akira maundu maingi mega augire ni arengire muno uhoro wa indo twetaga Christian weekend challenges kiuga gutigathio thukuru tamu ino neno arageria guthondeka ati igeranio ici wa igeranio na andu angĩ nao makinyita riu kaunĩ kamweke kega ga gũikia nja uhoro wa ukristiano na kũu nĩ kuo maũndũ mathũkanĩire tucokie mahoya tucokie weekend challenges rĩrĩa atĩ andũ mokaga mathukuru-inĩ weekend yothe ũkaigua ciana ikenete energy yothe menayo mainĩte magakena mathomithĩtio values tondũ icio nĩcio itarĩ kuo values rĩu rĩrĩa kwagĩire na emptiness yo turauga emptiness Ngai ukieherio ngoro haria twambiriirie riu to nginya kiyurio ni kindu ngoro ya mundu no nginya yuyurio ni kindu no nginya kuri no yuyurio ni homosexuality no yuyurio ni maundu ma lesbian na maria mangi mayurie tondu no nginya ngoro ya mundu yuyurio ni kindu riu gakoraga andu aya ona ni makaga muno rimwe uhota kuigua mwana ni ngatwo thukuru na amagi ukatwikimaririo uguo wona akinya handu akugia na confidence vio kwariria agakwira ringi ni muiretu na muiretu umwe ni wagituikite mwanake na uria ungi ni muiretu ni ukoga turahitanirie kana turahitanirie ukaigua ni rumena rwikuru nene muno rwa maundu macio ma lesbian wakora nginya tumwana na waigua mahitania makuhitania makahitania undu munene biu na mwana oragana tona case ya cio moraganite kundu na mwana agatuika depressed ona ma ukinya hau hakuragana no ni agena stress ona corona ciana iremetwo ni guthoma ikagaruruka ri muguo no na cioka ciarehwo kuri ithu wacithikiriria biu riria ire kinya handu ikugia na confidence ikauga ni gutigwo ciatigirwo ni mundu uria
na watu iria ndeto icio ria ithiaga ni ati uria umite kamucii kego guka na tubesha no ni aku play role ya rege ya muthu ya mwanake uria nake umite kundu kungi utari aga play role no engi kana ona githomo koguo na maundu macio mothe mari thondekwo no uhoro wa ungai ndagitari ni agwetwo uhoro wa society na hau naho neho undu uri ungi tubati kurora muno makiria na no wega na tuna roll down society ni no nyende kuna roll down muno society especially party ya the politicians ateti tondu bururi witu uteti ni uri influence nene muno makiria muno na ni urora gukona ati gutire mundu bururi witu takorwa na goteti ona twana na kuunja uguo ni ukugua na kiwevu gioka kiria gioka gutire mundu tigagwo na thutha hindi ya kiwevu na ungithio tweria wega fiyo riria maundu mathia na mbere mathukuru-ini ma migomo na ki kaingi na kaingi makorwo me reflection yoria uteti uhana na guku nja ngwirire ni ndathomithirie Karima kuma 88 nginya 98 miaka 10 na thini wa miaka 10 no muthenya umwe tu airetu magomire kana njuge mendire kugoma na gitumi gia kugoma hindi yo tondu ni hindi iria andu othe mari kwari na wevu ya Moi must go Moi must go kiwevu kiu gigioka nginya gikinya kundu gutagomagwo o muthenya umwe tuikarite oro uguo tukiona ithaa ria raji tukiona ire tu mauma dining na thani marorete kiharo othe makinaga Muthoni must go Muthoni ari principal othe maromaniririe uguo no ukeria mo makehithite na kugu tondu matirenda na tondu ni tandakire cancer na ndari wa patron ni ndakiendire kumenya muno na ni makehinguragira ngoro aingi ao manjirire atiriri shukuru makiambiria gucigweta shukuru ngania ni mainukire shukuru na ni mainukire leo ithuĩ no ithuĩ tutigarite eo no igwa ni haigira pia influence haya wa moria marainuka niki na nyimbo iria maraina no igwa maraina Muthoni must go na guko nja kuraino Moi must go na nginya no muthi uyu ngitweria utweria bio influence area eko mathukuru-ini muthenya wa umuthi ni reflection yo ria kuhana na guku nja na hindi ciothe kwina kiwevu ta kiu urona guku uguo ate ono ngehingurira radio kana TV maundu mara maingi muno mariumira hau uguo nima either mundu must go kana mundu ti mwega kana ki macio no mundu maria mekuo yo kaigua ate ginya kana kanini kanini kagatari kamenya kwaria karauga one term two term it is a reflection of the society niguo na ngikorwo andu mararia maundu ma violence na rejection na fujo macio no mo mari korwo mekure ciana-ini citu na tondu kuria cukuru no irathi kiri kuori na ndomu na indo iria ingiri marakara macio mothe uraigua me thiini wa society tondu ni maingi ni marakara ni maingi muno ono nginya ngirora social media ndungihingura page nyingi utonete marakara ni maingi muno marakara macio nimo aria no monereirie marakara mao kuri nyumba icio cie kuu monereirie marakara mao kuri indo iria mena cio guthukangia tondu matikire na kamweke kangi na joke njugi atiriri hindi yo twathomithagia kindu kimwe giateithagia muno ni kugia na guidance and counseling ina hinya muno strong tarau ni ndahetwo group ya tegeta form 2 form 3 form 1 and 2 gaheo group area yo ya tenie ni counselor wao na gukamenyeka na timetable ina hali kamenyeka every Tuesday mathaa maku mathaa 10 rathi cia thira guthie nginya sapa riu ni njikire program ni ati ni ithaa guidance and counseling na gukamenyeka inywe muri a mwarimu ngania andu aciana cia Mr. Thagana nicio icamanagia kirathi kia form 3 north for Tuesday mathaa 10 nginya thaa 10 na ciganona na makaria nginya marithie kuria sapa na irathi icio ciakoragwo ihinda riu ria counseling ria koragwo ihinda riega muno tondu we guthio maririo hanini tu nigetha ma provoke kwaria na wa maririo hanini tu o tundu twa kuma lead
makaruturura maundu makaria maundu maingĩ na yo gake tondu kiri ni ugithomeire nginya maundu macio ma counseling ugakimenya uria ugwika koguo riu ndiroragia arutani angi ngamoria tondu nengire na arutani aingi ona kuria kanitha-ini ngamoria niki giathire na mbere ukaigua umwana njirire atiriri guidance and counseling yo mwakorwo nayo tio tukorwo nayo muthi asa tondu mwalimu ndari na motivation mwalimu ne overloaded na wira riu ona ngethie ku uguo ndina motivation ne overloaded na lessons riu na ihinda riu ni rionekaga ta riria gute mahinda koguo ugakoe andu marario uhoro wa A na kana grade na mwana agathimagwo value yake na grade iria angikate angeruta ugakoraga riu value ya mwana atashitwo na performance ya grade na grade ni njega no riu agikorwo maundu maria mangituma mwana ucio agie na grade yo ta macio ma counseling gutire kana mwalimu ucio ti motivated maundu macio matire hindi mangiaga na ni waria kiuria kiega muno tondu uhoro wa discipline twamenyerire muno matuko macio magatene ku discipline ona kindu giko inflict campaign kama muthemba fulani kana ni kiboko kana ni ki egethie oguo ginya riu egituika riu ndungikihura mwana na mundu mwe muhunjia mwe wakwa uria na bado no wa quality control ndiramuririe riu inyuiri to ninyo andu a quality control ninyo muthia mathukuru korora ri mugaga ati horo niki kiuru na mathukuru anjirire maundu mahitanire uria tuherithie kiboko na tweheria kiboko kienda gukireplacewo na more rewarding systems nigetha mwana tuika motivated handu ha punitive handu ha ya reward no ndikiwakaga yo ndiwakaga arahuthirie ciugo cia kuuga kuria thukuru uti undu ungi tureka no mikora turarera tondu wa mbere ni right yake mikora miugi ni mikora miugi ria ya Abraham Lincoln ni mikora miugi ni right yake one ithuona tutiari right ria twagithomaga tutio right ni ndu na oyo ena right yake ni agukwira ona ni kuigwa kana kanini gakirwo geke undu kwa mucie gakera mami wao yo ni child abuse ni child abuse erogera gabia indo akauga mami yo ni child abuse ucutwi akakona ucutwira wake no ni arenda kurerwo mwana ndagiriwo no gukorwo akiruta mawira ta macio guo no nginya tuikare handu twiyurie ati ona tugitransitionaga kuri maundu maya ma modern na unduire na haria turi tugwika ate nigetha tugitransition na njira itego create gaps icio nene cia gutuma gutwike ati nweheria kiboko no nduri no ndu ungi urekira hau thiini ni tweheria ungai no gutiri ndu ungi urekira wa values hau thiini ni ugakoraga mundu ucio ni mundu tari na kindu gia kumuteithia na ngikorwo biu ndu kwenda guthondeka thukuru ici tuicoke haria ciari niguo no muhaka tugina to address undu openly na tucoka tumenye tuli Africans na maundu ma West mekuona ni maige no timothe tungihota kufiti thiini wamo timothe tungihota kufiti thiini wamo koguo maundu ma West ni mega no timothe tungihota kufiti thiini wamo koguo tutigakioya undu wothe wholesale ati twatuika ni kiboko tukaiga thi tukaiga biu twatuika ni right ni right cia keno ndarathomithio responsibility iria ciukanagia nacio baruga hanini bishop tuheane mbia ci haha thengio heana mbia irabatarania muno na mbere itanahingiririo Margaret yes kwerwo ati hwaini uyu utire na uru jito Jeff Mogadera gwita kuma guko Inoro FM tafarira ya kera ndakwenda gwikiria ciringi 10,000 ni undu wa kuingira kuria gwa cheza ungirora thimu-ini yaku uguo tukiaragia ni uguciona nigaturuluire nigakorora kori niona tagekota kurora no cio cithi namba yaku ya mbere na 0724 ikariki na 662 ndugitikie mwana witu ciringi 10,000 ci thiini wi mwena uriku mwena wa Elda Maravini gukihete mundu ungi wa Elda Maravini makutano na ni ndaigua cio wauga makutano aya andu a Elda Maravini mwena munyakatia na ndi Ravin town wi Ravin town thengiu ni tondu mwonekana mwendete Inoro
ine tumuthikagiriria muno. Asante sana Margaret Murugi wa Gacuhi. Niguo na ndirari kuigua kiari inoro-ini. Thank you muno na ukige no tuko mwega. Muthe araraga kareti ukeo ni ke inoro. Mugeithirie muno. Gakumi kau ti kwaga kaundu gegwe kaitiguo. We ni guteithia muno ihinda riri uri ari hana. Niguo. Asante no tuko mwega. Asante sana. Bishop thie na mbere tukuhoya cohia tuhe ndagika ciake 10 ni tondu wa interruption icio cia thimu tondu no nginya tukiheane mbeca ire tuke tuthi na mbere nigetha warikie tugucoka kwi ndagitari Paul nigetha nake ahutie horo wigi wa setbook ire irekwo mathukuru maitu ri na igerani icio cia moko ri ira contribute ati hari migomo ino rekiriria. Thank you muno. Niguo kugaga tucokie maundu ma counseling. Mahinda macio tumahe time yamo tutegwiciria ati ni gute turate mahinda. Ndagitari ni akugwetete uhoro wa maundu ma mathako ko curriculum na ki maheo mahinda maria me mamo tutige kuma sacrifice ni undu wa ya githomo ati maundu mothe tondu mundu uyu ni mundu urienda ku break away kuhe maundu na no horo wa influence naguo tukimenye uria turi mekaga sure ati models ana role model thini wa society tararorwo kuringana na uria anaia bia cia andu muno kana no uria aneka kiundu kiuru tondu riu bicheo ya ate hero kana mundu uria hero ni uria waneka kiundu kiuru kana mundu urumanite muno makiria koguo riu ugakoraga icio standard iria twina cio tuthomithia values na ginya national values itondu tariu ni ugukora ona nyimbo cia national anthem na iria iri na values thini wacio na maundu mangi ta macio ma bururi na patriotism ugakora maundu macio matikagwo ine mo na no wega tucoka tutwarithie ciana citu na pace iria mangithie na horo wa kumarekererio rimwe guo ati ni rights ni freedom ni gutiri mundu ngikanio kaundu icoke korwo iri corporate effort muciari ambiririo okuria muci nigetha mwarimu akona ha ku build on no riu nyonaga rimwe mwana eka kaundu atumanirwo guo ukaigua muciari akiuga mwana wakwa ndangika uguo mwana wakwa ndangika uguo no kaigua ni amuteteire muno makiria koguo ne hari bata muno na no wega still ona indo cia technology tondu tutire hindi turihota kuga ati nituguciehitha kana nituguciegiria biu no ni kwenda kaundu ga control fulani yondu ati angigituika mwana noyo atindaga nayo noyo okirire nayo utukuona ndakomaga aturaga nayo mirengeti-ini uguo agiukira kiroko maitho matunite ta thakame tondu arairio undu-ini ucio andu aya umenye ni mikora miugi na riu ange twametikiria ati riu ningi maritura ona indo ici hindi cio na technology riu ona gutiri hindi arihota kuya self control ya kuga riu reke ndimige thi nyambe ndekie homework ndeiguo ginya twana he game turathaka itagwo Agaro Blocks ya Gado iranyite ni ciana kinya cia mabururi ma nanja so ucio ni gwati umwe technology irarehe guthukia ciana we muciari utekumenya exactly na niguo rathi uguo ukarehe ginya mirimu ya mental health itondu mwana uyu angikorwo ndari undu ungi oyo gutinda hau uguo na ni ukuona ginya kana kanini katari karamenya kwaria ni urona ni karahota no kara kanini uguo karatwarithio uguo kahuta uguo ungekwa kore unatafuta nini gakora YouTube na nige guthiginya hau na gekire ginya katuni riu ithuĩ nĩ twakio YouTube niki koguo mwana we nĩ kwenda protection yes thank you ndagĩtarĩ wa mũira ndamenya Ngondo nĩ egũkorwo harĩrie kĩũria gĩake kũrĩ Bishop na kũrĩ we nĩgetha rĩu njoke ndĩmũhe mũtiri tũinũke nĩ twahoya ndagĩka 10 cia mũndũ gwĩtwo Cohi ũhoro wĩgiĩ mabuku maya ma setbook ici tũreka cino ũteti mũingĩ mũno na no wega nĩ kũharĩria ciana citũ nĩ tondũ ũrĩa bũrũri ũhana na uhoro wa kigeranio giki ya moko gutura hingo ciothe nĩ ũndũ wa kigeranio kia moko no nginya kũgĩe na mĩgomo kagĩtangĩcenjio kana gĩteanĩrio kana gĩtwo ũndũ ũngĩ kana gĩkagĩrwo handũ hangĩ. Thengi mũno Jeff uhe kanya gaka nyambe ngeithie mũtwĩroreri ngeithi cia mbere cia rũcinĩ rũcinĩ by the good morning twambe tumageithie rĩu mũthĩ twĩ rũcio njoke njuge atĩrĩrĩ he ũtari wauma he Bishop na nundu wa bata muno na no nyende andu othe maũnyite tondu kuma buku ya Proverbs 22 kamuhari ga 6 koguo
uria urathomithia mwana waku e munini riria agakura ndakoima horo-ini ucio na twathi buku ya Hibirania 12 kamuhari 11 ri ikuga gutire discipline yonekanaga ejega hingwera iraheanwo oneko ina ruo later loni ri ni koragwo ikirehe matunda mega matunda ma uthingu na maundu mangi mega koguo onera turathi nginya horo wa ifuku kana mafuku ri njire andu ati njokere kiugo kiria njugire haria mbere mwana akoragwo na stages mwanya hingwero ngihota kumba ndoro miumbe tondu wona yoma ndikombeka mwana munini tuthie na mbere kumwikira various station bishop agweta ona nginya konto horo wa kanitha kana maundu mangi maingi maria mega tungimwikira no riu okorwo ni ta riria turoka kumenya horo cio tucereirwo ri horo cio karehe thina tuge okorwo ni ta set books iria ciekuo ni iraringana muno ona utika imwe ni iroka cieheretio ukona cikiringana muno maundu ma siasa maria marathi na mbere na gugo imwe tu tariu iraigwa ati two bodies Hiroshima ukona ni tate on parliament of war ndikona kogwete tondu kuze wetaragirie tori kwari last year 2024 no twari Jeff tucoke twiro haradu makwenda gutwe escort tondu no amenya twi hakuye na guthoma aja ithu turateithia ciana na ciana aja ndiko ungiaria mamuno ri na nikyo igwa ndienda kwanirira ri woro cio no rehe thina tuliru atiriri guayo turagio kia muci thank you na riu tondu ni undu woguo ri ukaigwa atiriri bunge ya ndundu kana ya mauta macio guo na horo maundu macio kona ta marathi na mbere maundu maria turathomithia ciana citu ni ta gucihingura turacihingura maitho na gacoka ono konto horota wa technology wa igari turacionie maundu maria magucituma cimenye maundu muno na cikaingira mathina-ini o toguo turacihingura maitho tukaigua ta riu hari undu gwiciria askofu agweta ati hero waku no ukaigua ati mundu niwe muici muno no niwe hero no urenda ucio niwe role model yaku riu mwana ucio na ni acoka thoma horo tocio ibuku-ini ri iria marerwa ati ni set book ri ekuma ahana atia na mayai waziri wa marathi edo kuona na maundu macio mothe na tutagucigweta ati o ibuku kwa ibuku ri tugia na meho mekutite ni undu mekuo maundu maria turathomithia ciana citu macio nimo maraingira meciria-ini mao no muno ona tiga macio maraingira maundu maria tureka as a society nimo ciana irathi ikofetie reke ha ni maigua horo wa Tumbo Hiroshima ni maigua horo wa bunge hana atia na makona ati mubunge ri wira wake ni maheni wira wake ni organize goons wira wake ni kurumana mwana ucio nake egukura o toguo na ni undu woguo ri no njuge ati mundu wothe uria watuthikiriria muthenya ucio wa umuthi akorwo hari undu agucenjia acenjie immediately tondu twauga ati nigetha tucenjie society itu no muhaka ithuothe tunyitanire tutikuga mwarimu ni muru tutikuga muciari ni muru na tutikuga mwana ni muru o mundu ena lawama yake mwarimu ena lawama yake na tuona atiriri arutani ndimwe ni marakorwo makirax mwarimu wa discipline na hari handu togwo horo wa alternative disciplines tani ni ngoragwo njitikitie ati akono na huthira kiboko ni njugaga ukihuthire sparring ri tondu nginya mahindi ma ciana cio muthi matihana mahingo itu ukugutha kana ugacoka ukaigua atiriri ihindi ona nginya gaku ukaigua ihindi riu nikire to mararia idomina koguo ri tukugatiriri ikomwe no wanjirie kumuruta maundu mega na okorwo ni hari handu ukamuhutio hanini ndio ni tajira ya kumupanishi ni ikoragwo njega no ikono mahuru twahuragwo hingo itu megutwika mo rebellious na njugi atia no huti horo wa hawa wa kirano kia moko nigetha godo ni uri kiuria kimukimo fata muno ngwendaga kunyita riria turathi horo wa kuega ifuko ri wahata kuona ciana urahura thiku ici wakora mwana ucio no gukwirorera arakwirorera angathitie ta iria ciare gwathia ona ndangathagia ndaraigua ruo itiko ndauga ngathiri ifuko ucio ona ndarona ni feelings ati gwekire atiriri riria njugire horo wa drugs ni kaumirire drugs mwana anyua ona utiru angigua aya yes ikoraga nerves riu mwana ucio ri koguo ni aramenya already ni protected we muhure tu ni uranoga nona
koguo niho ndĩroiga atĩrĩrĩ reke twethe alternatives ona tũkĩhũthagĩra kĩbũkũ kĩu mwana ũcio agĩkoragwo kahora rĩ mũno tũka-address meciria na ithuĩ mũno aciari na arutani tũgakoragwo nĩyo mĩfano ĩrĩa mĩega twakinya ũkorwo ũhoro wa igeranio neno nĩ observation yakwa igeranio cia mocks ciana nĩko ciĩtigĩrĩte mũno tondũ thukuru nyingĩ ciheanaga igeranio nditũ nĩgetha rĩrĩa kĩgeranio kĩa bũrũri gĩgoka rĩ cione nĩ kĩarĩ kĩhũthũ no hagacoka hagoka rĩu tũthiĩ twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma national schools kana C1 schools cigome twambe tweherie ũhoro tũkuga ũhoro wa admission twĩyũria atĩrĩrĩ kwahoteka hihi neki nĩ gwĩkĩra ĩkĩrĩte gavana mũno harĩa gwakoragwo na loophole ĩkorwo ndĩroka tondũ he thukuru ĩrĩgĩte kũgoma na makĩenda kũhũra principal atĩ nĩ arega manyitanĩre na aciari nĩgetha marute mbeca maiye kĩgeranio nĩ kĩgeranio o tũrĩa tũiguaga atĩrĩrĩ ona ũici wa kura harĩ siasa ndũiyagwo hingo ya gũthurana wanjagio ta hingo teno ũkaigua atĩ rigi nyambĩrĩirio tene koguo ona rĩrĩa igeranio cirathiĩ kũiywo cia gĩtaifa rĩ cianjagio ta rĩu gũkagĩa andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa neki makahota kũriki kĩrĩa gĩkuo makenderia mathukuru marĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki aciari amwe ao makahũthĩka makaruta mbeca makanengera mwana koguo mwana aramenya atĩrĩrĩ at the end of the day nĩ ngagĩa ona ũkorwo ndarekĩra kĩo rĩu akorwo neki nĩ hingĩte ũndũ tocio rĩ na handĩragwo itarĩ na proof ĩno nĩ meciria makwa ma mwarimũ akorwo ũhoro ũcio nĩ mũhinge rĩ na tũtikuona kĩgeranio this time rĩ rĩu nĩ atĩa tũngĩka rĩu no tũramenya tũgacokio harĩa Matiang'i atũigĩte no menya kũhingwo ekĩrire gavana thukuru iria ciatũraga cikaga wega cikĩanjia kũgwa harĩa thĩ nĩkĩ gĩatũmire hingo ĩyo koguo no nyende kwĩra kana gũtara aciari aitũ na ciana na arutani reke tũrute wĩra wa gũthomithia ciana na kwagĩrĩire okorwo ta syllabus tũmĩkabe on time na tũmonie atĩrĩrĩ o mũndũ ena ũhoti wake na twamwaka ũgĩe nĩgetha ũgatoria maica-inĩ no ũgĩe kũringana na ũhoti waku ndanaigua kana nĩ ndĩ arata ta rĩu harĩ professor mũrata wakwa mũno form 4 agĩire grade 4 no agĩthiĩ TVET athiĩ TVET agĩthiĩ akĩ-upgradeaga ũmũthĩ nĩ professor koguo rĩ ona ũgima wa meciria no ũkerĩta loan no ũkorwo ũrĩ genuine na ũrĩ genuine ũgakorwo wĩna ũgacĩru gũkĩra kũiya kĩgeranio tondũ waiya kĩgeranio ũgakorwo wĩ ndagĩtarĩ wa bonoko ndagĩtarĩ atĩ wona wĩrwo thĩnje mũndũ magathi ũrĩtigaga nda nĩguo magĩka ũguo okorwo nĩ ritho rera ũrathiĩ kũruta nĩgetha ũrĩthĩnje ũkaruta rĩu rĩrĩ kanyamũ karĩa kairũ ũgatiga njereri Tori kĩũria tumathaa macohi reke ngodonie mũrie mũndũ kĩũria kĩmwe njoke rĩu ndĩmũhe ndagĩka 2 na ti kũmũhe nĩ kũhoya borrowed time ndahoya cohi rũciũ kũngĩhoteka nĩngamũcokeria ndagĩka icio tondũ ndamenya ũmũthĩ nĩngũmenya nĩ ndĩhĩtia aya ngombe hwarĩ ndagĩtarĩ hingĩ na mũkwĩna macukuru ona tondũ tũrakiuga ũhoro wa aciari na arutwo rĩ kwĩna macukuru matarakinyanĩria watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ministry ũkuga atĩ ũhoro wa macukuru mau na njĩra nguhĩ nĩ wega mũno kwaga gũkinyanĩria mawatho kana safety precautions cia mathukuru rĩ nĩ kũrarehwo nĩ indo nyingĩ mũno ũndũ wa mbere no igwo tohoro wa congestion ũcio nĩ ũndũ ũmwe na no njuge atĩrĩrĩ nĩ ngũheanĩte alternative tũhote gũthathaũra ciana iria cirĩ mathukuru macio na empower kana gũthondeka thukuru iria ciĩ matũũra-inĩ thukuru cia C4 na cia C3 ciheo facilities na ciheo indo iria ciothe cirendekana tucoke oro tuge atĩrĩrĩ he thukuru iria citathondekete ta rĩu no korwo ta kũrĩa Gilgil Hills na by the way tutinauga pole harĩa aciari acio no ndwende kũmahe pole oro rĩngĩ tondũ nĩtũĩ atĩ rĩrĩa maratũthikĩrĩria matingĩkena tondũ maramenya ũrĩa kũrathire na mbere no tuge atĩ exit routes ciothe ciarĩ njega ciana icio citingathire ũrĩa ciathire na nĩ ũndũ woguo woria kĩũria gĩaku rĩ no njuge atĩ no gwĩkwo audit ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩgekwo atĩ na ũndũ mũnene wa kũharas andũ maka-advise na gwacoka kũgĩa na follow up tondũ rĩu ũhoro wa kũhinga dormitory na njarĩ nĩ atĩ ũngĩgirĩrĩrio niĩ no njuge atĩ akorwo nĩ ta harĩa koji ĩkĩragwo na kuburi ĩngĩkĩrwo hingo ĩrĩa ciana ciĩ thukuru kaba hakeheragio piũ no wona mahinga rĩ koji ĩkarehwo nĩ kaba ona ĩgekĩragwo na screw tondũ nĩtũrona haha ciana nicio ciathire ikĩhinga koguo maũndũ macio ma safety precautions na maũndũ marĩa mangĩ ma quality standards mothe no mahote kũrorwo na mahinye wega Bishop
mwisho muno makiria tukirikia nikoda kuigwa woni waku wigiriri aciari na gutwara twana tunini boarding schools niona tahita harahara ihiriria ru kurunga mitugo eno okuma kana gakare kanini to kuria aciari ingi muno me busy ko kana gambia gukinya grade 4 kagwa ne kambia guthie boarding school hau no hare thina tondu mwana ni abataraga wendo muingi wa muciari riria ari munini uria arathia gikuraga noguo ambagiria utuka independent koguo korwo no kuhoteke mwana korwo agithomera hakuhi na mucii na korwo gikara hakuhi na muciari undu ati agia na gathina ka mwiri kana ka meciria kana character eroneke tari njaga karungu riu hau no hote guteithika na ateithio muno ngwiciria kaundu karia gagukorwo hihi rĩngĩ nĩ tũgĩthiaga tũgatuĩka very busy nĩ gatũmaga tũigue ta ciana iratuoha mũno twĩ very busy no nĩ nyendaga mũno kũririkania aciari atĩ nĩ wega kũ-invest in the children handũ ha kũ-invest for them tondũ ũngĩaga kũ-invest mahinda nao especially ta acio marĩ anini ũguo kwĩ hĩndĩ hihi gakinya ona investment icio ũrathiaga gũthũkũma maremwo nĩ gũciĩ manage koguo he bata mũno on the other hand kuri mĩciĩ ĩngĩ onayo ĩkoragwo ĩrĩ wasi gũkĩra boarding school tondu ona andũ mekuu mũciĩ cia mwana ũcio arona ngũĩ arona igua inegene hĩndĩ ciothe kana ona environment ĩrĩa maikaraga ti environment mwana angĩhota ona gũthoma kana kwĩruta mĩtugo mĩega koguo kũrĩ o kũndũ boarding school ithiaga ũguo igateithia na rĩngĩ ikarũnga mwana mĩtugo koguo every case ĩkoragwo ĩrĩ na ikoreana okay thank you rekei tuge horo bishop twambĩrĩrio nawe hau nigetha tuthiĩ gũtũrĩkĩrĩria na ndagĩtarĩ tuinuke tondu mathaa maya nĩ mene horo muthikĩrĩria nĩ ũkĩririkanie andũ aku kwa ũhoro wa magongona macio namo muthikĩrĩria nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma o ira nginya ũmũthĩ tondũ tũgĩũkire mũthenya ũngĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa megũkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe ndĩrandĩkire ibuku rĩtagwo Overcoming Obstacles ũrĩa andũ mangĩhota gũtoria mathĩna macio Resilience of an African Boy ũrĩa ndona mwana wa kahĩĩ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno koguo ibuku rĩu no nyende nĩ ngarĩrugũria mweri 20 nĩguo ngarugũria ibuku rĩu harĩa mũkawa wa Bedelin Hotel na mũndũ nĩ areyandĩkithia nĩgetha akĩmenyeke nĩ arenda ibuku na koguo ũngĩthiĩ kũrĩa ũguo gwa social media ciakwa no umenye ũrĩa ũngĩandĩkithia Bishop David Munyere Thagana kana GOA website ũngĩthiĩ website -inĩ ya GOA no ũhote kuona ũrĩa ũngĩandĩkithia no tũmenye mũno makĩria na ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe andũ arĩa mendaga gũtarĩria ũndũ na kinyi ũkorwo kwenda kwaria na mũndũ no ũtũhũrĩre thimũ ya 0743608674 0743608674 ũngĩtũhũrĩra namba ĩyo nĩtũgũgũtarĩria ũrĩa ũngĩũka to celebrate tũkũngũĩre twĩ hamwe na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩu na kũmenya na tũngĩ overcome mathĩna marĩa matũkoraga koguo nĩ ngakena mũno mũthikĩrĩria ndaigua atĩ ũranjiguĩra inoro-inĩ na ũroka ona no ende kũũria kĩũria na nĩ ngwenda gũgũcokeria kĩũria kĩu hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩũria 0743608674 thengio nĩ gũtũthikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ akũrathime mũno ũkatũtwaranĩrie ũrĩa tũngĩnina mathĩna kana tũngĩ overcome obstacles tũthondeke resilience nĩ kwĩyũmia rĩrĩa kwĩna mathĩna ta maya mekuo nĩgetha tũtige gwĩciria mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ hĩndĩ ciothe na tũcoke tũthiĩ na mbere gũkĩhoera bũrũri witũ na kwaranĩria tondũ thĩna ũrĩ kũgĩa wendaga kũnyitanĩrwo ũkanyitanĩrwo andũ rĩu ti ihinda rĩa gũkorwo andũ makĩorotana rĩngĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra andũ mambe maige mĩthingi yao yote tithe mambe moranie tũngĩka atĩ tũcokie ciana citũ cukuru na tũnine gĩthĩna gĩkĩ gĩkuo koguo thengiũ mũno na Ngai arathime bũrũri witũ thengiũ mũthikĩrĩria asante ndagĩtarĩ ugohoro tumĩrĩtie njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Royal Media na muno Inoro FM gutuhe platform ya kwarĩria andũ aitũ na ngeithie andũ arĩa metaga aciari a Sharp Education Center mwena wa Kayole na arĩa othe memiena na miena tarĩu ciana iria cikũingatwo nĩ ũndũ nĩ ikwenda gũthiĩ kwarĩrio nĩ atarani mamenye ndĩna certificate ya kũmatara thĩinĩ wa rũhonge rwĩtagwo Tree of Life Social and Educational Services nginya aciari nĩ ndĩmaragĩria na nĩ thia nginya mathukuru maingĩ na namba ĩrĩa mangĩnginyĩra nayo nĩ 0735
314 777 nigucokera 0735 314 777 na njoke ndimere ibuku riria twaruguririe December nä rä rendwo må no nä mathukuru maingä rä tagwo matunda ma discipline the fruits of good discipline na nä tå rona nä ro rä rendekana tondå nä mo mahinda marä a tå rä namo ibuku rä u rä rä bookshops thä inä wa må ci wa Nairobi na må no no marä one thä inä wa bookshop ä tagwo Jemwa rĩandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Paul Wanjohi nä andĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Paul Wanjohi ona nä rä agathĩrĩirio må no hingo ya launch nĩ Inoro FM na Inoro TV na tå gä kena må no finally hena ibuku rĩngĩ rĩretwo Northeastern na Northeastern nĩ ibuku rĩa gũtara ciana citũ especially ma teenagers na ibuku rĩu narĩo rĩ hakuhĩ kũrugũrio no na rĩtarugũrĩtio rĩrĩ ma bookshops na no njĩre aciari mwathiĩ bookshop mũkorie ibuku rĩretwo Northeastern rĩandĩkĩtwo nĩ Dr. Paul Wanjohi na ũngĩthiĩ ũrĩage hũrĩra Jeff umurie ibuku riu twereirwo kwa Inoro rĩkũ na nĩ njũĩ nĩ akũhota gũgũtetera otherwise njuge atĩ Ngai tu arathime bũrũri witũ arathime station ya Inoro FM na arathime atongoria arĩa othe marutaga wĩra na Royal Media na ndĩmwe ũndũ mũratũ empower na mũka empower generations iria igoka. God bless you all. Thank you. Na mabuku mau mwandĩkĩte na ngwenda kũmathoma ona ningĩ na ũgĩ nĩ tondũ kau no gacunjĩ kanini ka ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete na nĩ mũkwandĩka mangĩ maingĩ nĩgetha mũteithie andũ aitũ tondũ tũragwo mu Africa hithagĩrwo ũgĩ mabuku-inĩ tondũ tũtiendete gũthoma mũno no nĩ njũĩ mũtiandĩkĩte mabuku manene kĩnene gĩkũnogia mũndũ nĩ njũĩ Africans mendaga mabuku matarĩ na pages nyingĩ bas rĩgĩkorwo igana dictionary no rĩrĩme no ndamenya manyu nĩ size njega nĩ mũĩ ũguo githĩ mũtiũĩ ũguo rĩakwa nĩ page 164 rĩu atĩkĩria mũrĩa gũthoma na rĩkũ no na nĩ ngũmenya nĩ ta mũĩ nĩ ngũmethwo na nĩ mathome na ĩkorwo mwĩna mũno mũkũndigĩra Cohi wa mbere nene nĩ kwamba ũkĩhoya ũrekeri tondũ nĩ ngugĩte nĩ ngũkaria ndagĩka 10 ciathiĩ ciakinya gĩbaũ atirĩ haro no nĩ kuona tuona atĩrĩ mũthĩ tũkwaragia ũhoro wa ciana citũ na mĩgomo ĩno ĩrathiĩ na mbere mathukuru na time nĩ yarega kũigana rĩu ũkĩndekere nĩ kũhĩtia hau atirĩ haro nĩ ndaigua nĩ mwacira wega na he kaũndũ tuoka mũingĩenda kuongerera o hau ũguo